kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kigongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo
honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa manũa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki
kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Haleluya. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Kigongona gĩa Uthingu na Utheru. Niĩ njĩtagwo Rachel WAKURIA kana Reverend Rachel WAKURIA, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũci-ini nginya thaa 4 cia rũci-ini, kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩingu rwothe. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV rĩkoragwo ĩrĩ live wetukĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel WAKURIA, na Facebook ĩtagwo Rachel WAKURIA. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ manene. Hallelujah. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagũcokeria ngatho aragĩciria meciria mega na ti meciria maũru, ĩndĩ nĩ meciria ma thayũ ma gũtũma ũkũranĩra nĩ kũrĩ na karũkenge ge thĩinĩ waku kĩĩrĩgĩrĩro. nĩ ihinda rĩaku kana No nginya ũrekererwo, gatitwaragwo na nja. no nginya ũrore Musa waku ndakae kũragwo tondũ kwaya gũkorwo nĩwe ũkahonokia rũrĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩ Kigongona gĩa Uthingu na Utheru na Reverend Rachel WAKURIA. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩanire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũci-inĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke
cia maĩ mahũa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũnenehio na wagĩrĩire kwambarario ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo rĩrogocwo na rĩtũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wa kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama nĩ tha cia Ngai nĩ ũtugi wa Ngai ona gũkorwo tũrĩ mwerũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ harĩa tugaga si jambo la kawaida, imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu, imegharimu nguvu za Mwenyezi Mungu kuwa mahali ambapo tumefika siku ya leo. Ici nĩ tha cia Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai. Ũndũ ũcio rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩambarario na rĩtũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka tuone mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya mwega wa mweri 29 nĩ mũthenya wa kerĩ kana Tuesday ya mweri 29 ti ũndũ wa kawaida nĩ Tuesday ya muthia ya mweri ũyũ wa kenda tutikona mũthenya ũyũ rĩngĩ aca ona tũngĩkenda ku rewind kana ũcoke thutha mũthenya ũyũ tutikawona rĩngĩ no gũkorwo tuhana ũguo tuhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ici nĩ tha cia Ngai no ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai na maya nĩ mawĩko ma Ngai na nĩ ũnene wa Ngai. Koguo tũmenyage atĩ tũtingĩhota ona thĩinĩ wa kalenda itũ ona tũngiuga tũcokie thutha mũthenya ndũngĩcokeka thutha no we Ngai mũtũra muoyo mũthenya ũyũ nĩ akũnengera na ũndũ ũrĩa ũgenagia to mũthenya ũyũ nĩ waneanwo nĩwe wĩihũria wanengerwo mũthenya ũtari oro ũguo thĩinĩ wa kalenda yaku tondũ mũndũ kalenda yake nĩgetha wĩihũrie kĩrĩa ũrenda kũihũria. Ũyũ nĩ mũthenya blank ũtarĩ kĩndũ nĩ wĩihũrie kĩrĩa ũrenda kũihũria. Koguo igũrũ nĩ rĩetereire kuoya records ciaku mũraika ũrĩa ũrekirio rũcinĩ mathaa ma rũcinĩ thaa 9 cia rũcinĩ kuma mũraika ũcio ũrekirio thaa icio nĩ records nĩ ciambĩrĩirie ku ũrĩa ũkũihũria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wanengerwo tarĩ kĩndũ wĩnaguo nĩ ũrĩa twaneagwo iratathi kĩrĩa nĩ twaneagwo question paper na kĩndũ twetaga answer sheet. Koguo nĩ waririkana twĩ kũndũ gwĩtagwo mũno makĩria twĩ kũndũ twĩ secondary nĩ twanengeragwo gwakoragwo na question paper na nĩ gwakoragwo na answer sheet. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maratathi macio merĩ nĩ wanegwo iratathi rĩrĩ rĩa answer sheet rĩtiakoragwo na kĩndũ rĩakoragwo rĩrĩ blank nĩgetha wĩihũrie kĩrĩa kĩrĩ mũtwe-inĩ waku. Koguo ngeitu nĩ twekaga atĩa ritho tondũ gũtiakoragwo na kĩndũ koguo twekaga tu oro ũũ tũkandĩka ũgeka ũguo ũkandĩka. Koguo rĩ na warĩa angĩ tũgatinda tũkĩandĩka maũndũ marĩa mothe twenda kwandĩka kana tũgacokera ciũria icio twandĩkĩirwo haha o ũguo. Koguo kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩna kĩndũ athomete ũnyitĩte akaihũria. Koguo no nginya examiner ũrĩa wothe ũroya igeranio to nĩ ihinda rĩa ku examine meciria maku no nginya ũngĩaco meciria ma iratathi rĩaku rĩngĩoirwo. Wa mbere rĩa mbere rorwo kana nĩ wakoragwo wandĩkĩte namba ciaku no nginya cikorwo ciho na nĩ waririkana harĩ na kĩndũ gĩtagwo admission number korwo ndirahĩtie mĩaka ĩyo no mĩingĩ na nĩ kwarĩ kĩndũ kĩngĩ twandĩkaga kĩ no nginya wandĩke wĩ form K kana nĩ form 1B form 1C form 1A form 1D kana form 1 East kana form 1 South kana form 2 form 3 nĩwe wĩkĩra wĩihũragia. Koguo icio ciothe no nginya cikorwo cirĩho nĩ tondũ wa kĩgeranio. Koguo na ithuĩ rĩ nĩ twanengerwo mũthenya ũyũ nĩwe wĩihũrie kĩrĩa ũrenda kũihũria. Nĩ mũthenya wĩ blank
jasha lile ambalo nataka kulijasha wihuri he mundu urio ire kuma ruci-ini arekira aracora ati maandiko maraiga ati andu acio nginya makomete maitanda-ini ciao ati mathugundagwo maundu ma waganu ati ni mabangaga kuraga mundu maitanda-ini ciao na undu ucio kahinga koguo itua riu ri guoko-ini gwaku niwe ubange na niwe utwikire urenda gutua lakini ujue kwamba mwenye kazi hii aliyeanzisha kazi hii nzuri ndani yetu ndiye atakaye kuja kuikamilisha, na akija kuikamilisha ndiye atakaye lipa kila mmoja kadri na matendo yake. Kwa hivyo nitalipwa kuringana na maria mothe ndaneka, koguo ni iratathi o mundu ena rio riake nirigathomo ciko cia mundu. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega. Wa mbere ngio mwiki kumucokeria ngatho ni tondu wa mahoya manyu, tondu wa muthenya wa ira. Ngai wa muya murathime na mwike maundu mega, ona ndirabatara kwaria maundu maingi, we ni urona. Koguo Ngai witu amurwirire na mwike maundu maiga. Nawe uririkanaga mundu riria ri hatika-ini, na hatika-ini to gukorwo atari na irio, hatika-ini to gukorwo atari na mbeca, hatika-ini to gukorwo atari ki aca, hatika-ini mundu ni akoragwo hatika-ini iguru rigie bara cia kiroho. No ruci-ini ruru ni akite maundu manene, na nikio ndiramwira nari korwo andu no mamenya tinduri Ngai wa kirithanio, na mamenye ni urathimanaga ukarathima aria magwitikitie. Oi nari korwo andu no mamenye tinduri Ngai wa kirithanio, acio no mamenye ni urathimanaga ukarathima aria magwitikitie. Tuge hallelujah, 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 nĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Wow, nĩendeirwo o uguo tu nĩ Ngai mũnene. Ngai torogoco ngatho muno makiria MG Mbogwa, nĩ ngatho muno makiria John Kimani kuma mwena wa Doha Gatari, nĩ ndakuona mundu gwitwo Lilian Kimani, nĩ ndakuona. Ngai akurathime. Lucy Duta, rathimo nĩ Ngai na gwike maundu mega, na nĩ ngatho muno makiria Ngai to gwike wega. Na ndona no share kiugo haria nĩ nyandikirwo nĩ share, nĩ ngatho muno makiria nĩ tondu wa gwi share kiugo. Na ndari na mwiritu twathomaga nake akuria Ruti Primary School etagwo Lucy Duta. Haya, mundu gwitwo no urakijirora njindurira kuma mwena wa Rwaka Ndenderu. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ni ngatho muno makiria ona aria mari thiini wa WhatsApp. Ngai witu amuririkane na mwike maundu mega. Ona ni ngatho muno makiria Ngai witu amurathime. Mundu gwitwo Kezia Karanja, rathimo ni Ngai na gwike maundu mega. Wakirwa Mwangi, rathimo ni Ngai na gwike wega. Marion Nderitu, ni ngatho muno makiria. Vero Murigi ni ngatho muno makiria. Rachel Wainaina kana Rakim Enterprises, Ngai akurathime na gwike wega. Mary Kamanga, rathimo ni Ngai na Ngai witu gwika wega. Ni ngatho Terry, Ngai witu gwike wega. Mary Robi, asante Ngai wa mwakurathime. Ona Monica Kenya kana Monica wa Kamore, Ngai akurathime. Ni ndona muthenya wa ira ni urerite andu praise God ni Monica wa Kamore, na ni ndiramuheire rutha rwa kwandika gogo thiini wa woro kana thiini wa group ino ya hema ya gitungano. Koguo ndu wothe wona ukiandikwo ni mundu gwitwo Monica wa Kamore, ndwakirigwo ni kini ni ndikimuhete rutha ru. Kana Monica Kinyanjui, ni akitaga Monica wa Kamore kana Monica wa Kinyanjui. Monica Kinyanjui, praise akarandikite praise God. I believe your day was good. Team Tuesday, let's pray for God's favor upon his servant, that everything they will go to, and everywhere they go to, and every door they will knock, because of the ongoing project. God's favor will be there. Be blessed and have a blessed night. Rakimandikire muthenya wa ira. Thank you ni gukimaririkania ithenya-ini riu. Ngai witu akimurathime na mwike maundu mega. Catherine Masharia, Ngai wa muya kurathime na gwike maundu mega. Mary Kamanga, asante. Paul Kimodo, ni ndakuona. Ngai akurathime. Caroline wa Johi ni ngatho muno makiria. Hayo no ginake akauga atia
Eliud nĩ ngatho mũno makĩria kũhetũkĩra mwena wa YouTube ona cio ngũhutia o cigana ũna mũndũ ũgwĩtwo Kezia Karanja kuma mwena wa South B asante Milka Magere nĩ ngatho mũno makĩria Samuel Gitau nĩ ngatho Rose Njoroge asante Jane Kamande nĩ ngatho mũno makĩria na keraino rwĩmbo rũu hallelujah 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 nĩendeirwo nĩ Ngai mũnene Julia Wainaina asante Tintin nĩ ngatho Teresia Keri asante Josephine Wajoya nĩ ngatho mũno makĩria Ann Rũgũrũ nĩ ngatho Benedict Degwa nĩ ngatho Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega ndona ciaiganĩrĩra nyingĩ mũno makĩria Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega rwĩmbo rũu nĩtũgũgĩposterwo na tũrorerwo nĩ arĩa nĩ ũrĩa etagwo Gĩtonga Mary nĩwe twandĩkagĩra rwĩmbo rũu na agagĩtũnengereria kana ũrĩa wothe ũgĩtũnengereria rũu rũinagwo hallelujah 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 nĩendeirwo nĩ Ngai mũnene koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtonye thĩinĩ wa ũrutani witũ ũrĩa tũreruta mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega koguo nĩ ngatho mũno makĩria nĩwe ũrũgamaga ithenya-inĩ nawe ũrahoire mũthenya wa ira Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke wega na Bishop Ngai na Ngai witũ agĩkũririkane twambe twamũkĩre rwĩmbo njoke gwĩ producer wakwa Kushkush nĩgetha tũkorwo thutha woguo nĩtũgũcokeria nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ũrutani witũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Yageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ
tarĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ, kuria nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Uthamaki wake, uthamaki na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Itigarĩtie ndagĩka 20 cikorwo ikĩhanda thaa 10 cia rũci-inĩ. Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgoca na nĩ agĩrĩire kwambarario. Nĩ ndĩraririkanio haha na ngerwo ũndũ ũrĩa tũtigarĩtie gũkorwo tũkĩthoma nĩ ũhoro wĩgiĩ marigithathi, ũhoro wa gũkũra marigithathi, na niho tũrabangaga na Bishop Ngai atwĩtĩkĩria. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na ũndũ ũcio tũgũkorwo tũkĩruta kiumia-inĩ mathaa ma hwa-ini, nĩguo tũkwĩruta kana tiguo tũrarĩkanĩre ti kiumia gĩkĩ kwĩruta ũhoro wĩgiĩ marigithathi. Nĩ tũĩkambiri tũkorwo twĩ na Bishop nĩguo tũgakorwo twĩ hamwe nĩgetha weekdays. Ndauga atĩa? Ndauga mathaa makĩ? Ndauga mathaa ma kiumia hwa-ini, ti kiumia hwa-ini, mathaa ma hwa-ini. Mathaa maya tũkorwo namo mahoya ma hwa-ini kwambia 1:30 nginya 2:00. Koguo nĩ tũtikuga nĩrĩ, no nĩ ndĩramenya tũtiĩthie mũno, tũtiĩnina thikũ cigana ona tũtambĩtie kwĩruta ũndũ ũcio. No harĩa tũtangĩũruta nĩ mũthenya mũna nĩ tondũ wa moritũ na nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo reke tũtonye thĩinĩ wa numbers. Koguo ndũkae kũrigwo atĩ kaĩ tondũ ndĩramenya ũndũ ũrĩa ũtigarĩte no ũcio thĩinĩ wa marigithathi gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe twahoyaga tũkorwo tũkĩruta. Koguo ndũkae kũrigwo atĩ kaĩ maretwo matiramenya tũtiĩ twathoma ũhoro wa marigithathi. Tũgũthoma mathaa ma hwa-ini ũhoro ũcio wa marigithathi, na ndiĩ kana kũrĩ andũ amwe megũkorwo mahinyĩrĩrio, ndiĩ kana andũ arĩa a diaspora nĩ megũgĩkorwo makĩhinyĩrĩrio, no nĩ megũgĩtwĩra. No nĩ mwega tondũ ona twawaria ũgũikara ũrĩ o rĩera-inĩ. Koguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na tũngĩona tũkwĩruta rũci-inĩ no twĩrute kana tiguo Bishop. Koguo either no twĩrute mathaa ma mahoya ma hwa-ini kana mathaa makĩ ma rũci-inĩ. Koguo gũtirĩ mathaa tũtangĩruta, bata nĩ ũhoro ũkinyĩre na ũneanwo o ũrĩa ũbatiĩ. Haya, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa ndari harĩa tũratigĩrĩire atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũhĩrĩga ũyũ wa ũthĩnjĩri nĩ watarwo, na tũrakĩona nyina wa Musa etagwo Amram, na tũrakĩona nĩwe waciarire Musa, Harun na Miriam, na tũrakĩona nĩwe wakĩrĩ guka wa Eliazaru na mũndũ gwĩtwo metagwo Eliazaru na mũtindirikanie. Tũrona Eliazaru, Abihu, Nadabu, Ithamaru, na ciana cia Musa cietagwo atĩa? Igĩrĩ, Gerishoni na mũndũ gwĩtwo atĩa? Gerishoni tũtirikanagĩrwo na tuga Gerishoni nĩ kuga mũgeneri ikwene, niĩ ndĩ Gerishoni mũgeneri ikwene, Midiani nĩ ũgeni nĩ gũka njũkĩte, mũrĩithi wa Isaka nĩwe ndarongoria, tũkamũndeithia ndĩ bũrũri-inĩ ũgeni. Haya, mũkĩnjĩre nyina wa mũndũ gwĩtwo mwana ũcio ũngĩ wa Musa etagwo atĩa? Gerishoni no.
nĩ mũkĩnjĩra ũcio ũngĩ etagwo atĩa nĩ tondũ nĩ ndĩrariganĩra tareke tũrore harĩa ta njikia mwena wa ndũmĩrĩri mwena wa fan page ndwara mwena wa fan page nĩ njũĩ YouTube mũndũ gwĩtwo mwana wa Musa ũcio ũngĩ etagwo atĩa Lea Njau kuma mwena wa Saudia haya ũkĩnjĩre mũndũ gwĩtwo Wambui Stanley haya nĩ njeteire ũnjĩre ona Ani Ramon nĩ ngatho nawe kuma mwena wa Ngong nĩ njeteire ũnjĩre ona mũndũ gwĩtwo Lois wa MHK haya ciothe nĩ njeteire makĩnjĩre mwena ũmũthĩ ndĩaheo anjeo nĩ andũ a mwena wa fan page haya koguo tũgatonya thĩinĩ wa ũrutani witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩ thĩinĩ wa Numbers harĩa tũratigĩire Numbers chapter thĩinĩ wa Numbers chapter 27 twambĩrĩrie turambĩrĩria verse 1 Numbers chapter 27 from verse verse 1 tajoke mũno wa YouTube ndio ndona kaũndũ mau atĩ hau ũhoro wa Friday nĩ mũndũ kũrũ nĩ mũndũ wĩtwo nĩ God's Child wakoragwo secretary nĩ secretary wa kũrĩa kwa mahoya ma hwa-ini na Bishop John Githiri nĩ aratũririkania mahoya nĩ mũthenya wa Friday our monthly prayers nĩ tugakona mahoya kwambĩria thaa 4 cia rũciinĩ na nĩ njuĩkaine gwĩka maũndũ mega na Joseph Mathenge nĩ andirikania Bishop na nĩ tũgĩruga Reverend what about synagogues na kũndũ gwĩtwo temple na kũndũ gwĩtwo altar nĩ tũgĩte tũkwĩruta maũndũ maya mothe thinagogi na kũndũ gwĩtwo temple itagwo tena Gĩkũyũ kũndũ gwĩtwo Kigongona na hekaru Gitio temple niyo hekaru sinagogu ni thinagogi na hekaru na Kigongona icio ithatũ nicio tũgĩte tũkwĩruta thinagogi hekaru na kũndũ gwĩtwo Kigongona ndiraririkanaga tambo ndore mũno cio wa YouTube ndiraririkanaga koguo nĩ wega nĩ tondũ wa kũndirikania Jehia mwerũ nĩ anjĩra the other son of Moses was Eliazaru na mũndũ wĩtwo Gerishoni nĩ ngatho mũno makĩria ona Josephine Wanjoya nĩ anjĩra Kate Mauro waitoke tutaiona later kwa YouTube bora iandikwe ni about firstborn thank you Ngai witũ rokigoco nĩ tondũ wa wĩtwĩro gũ nĩtũkwĩruta nĩgetha ũndũ ũcio andũ magĩkorwo menaguo nĩgetha mũndũ agĩkĩmenye koguo nĩ ngatho kush koguo nyandĩkĩra ũhoro ũcio wa altar icio ithatũ tũgũciĩta tũciĩte kingdom icio ithatũ tondũ ciothe ikoragwo ci thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kingdom kana ũthamaki koguo twandĩke about a synagogue about temple about altar hizo zote tatu haya Florence Wajiko nĩ ajuri how about dreams dinanyita atĩa tũgĩte tũkwĩruta ũhoro wa dreams koguo ndingĩririkana kindly no ũkorwo ũgĩtũ elaborate kana you explain to us about ũrĩa twakĩrĩtio ũhoro wa dreams nĩgetha ithuothe tũgĩtaũkĩrwo haya pandisha juu kidogo hizo SMS ama hizo mandomereri nazisoma kidogo haya ungenake akaiga atiriri juu teremsha kidogo mimi Wajiko that time at night there were if possible better in the morning hours mimi Wajiko rahoya akauga andũ ikitha icio makoragwo marĩ wĩra na mũno mende makorwo marĩ mathaa ma rũciinĩ nĩ ngatho mũno nĩtũĩ andũ aingĩ anja wa bũrũri meroragĩra baadaye nĩ tondũ hwa-inĩ makoragwo marĩ wĩra no magĩũkaga makakĩrorera mathaa marĩa Ngai gũtũhe no mega haya Samuel Gĩtaũ nĩ ngatho mũno makĩria Mary Gitonga asante ona mũndũ gwĩtwo atĩa George Kerry kuma Joska nĩ ngatho mũno makĩria ona nĩ mũndĩritũ nĩ ngatho ona Eric Maina asante haya tũgĩtonye thĩinĩ wa ũrutani koguo nĩ ndakĩririkana au Florence Wajiko nĩ gũtũririkania ũhoro wa iroto tũrore mwena wa fan page tũtigakorwo tũrathoma kũndũ kũmwe tu tukariganĩrwo nĩ arĩa angĩ John Kimani akauga son of Moses was Eleazar and Goshem nĩ ngatho mũno makĩria John Kimani
Ngai wa mwage kurathime na indora nwa cenjirie mbica Ngai wa mwage kurathime na gwike wega Margaret Ng'ang'i nĩ ngatho kwa praise God RK and Theophilus online church. I thank God for this beautiful morning waiting to be blessed. Sons of Moses were Gershon and Eleazar. Thank you blessed JM. Gĩciri kamura ũkanjĩra pamoja sana hapa gati igũrũ kĩvishoi nĩ ngatho. Duncan Bogoshege ũkanjĩra ũcio getagwo Sania Moses etagwo Eleazar nĩ ngatho mũno makĩria tũgaicokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtũteithĩrĩria. Koguo nĩ tũragĩtigĩria ũcio ũhoro ũcio andũ aya mũhĩrĩga ũyũ wothe njĩri Ngai nĩ watarwo na makĩro marĩ igana na rĩrĩ airetu Zelofehadi mũrũ wa Heferi wa Gileadi ũrĩa warĩ mũrũ wa Makiru wa Manase. Nwanyita atĩ arĩ mũrũ wa Makiru wa Manase. O airetu acio a nyũmba cia Manase mũrũ wa Jusufu magĩkuhĩrĩria Musa. No igua rũrũ nĩ rũciaro rwa mũndũ wĩtwo Jusufu. Ithe tiguo Joseph son ya Jacob. Koguo no igua atĩrĩrĩ mũrũ ũyũ koguo Makiru Makiru arĩ kaguka ka Joseph. Nĩ mwanyita tondũ Makiru arĩ son ya Manase. Manase arĩ son ya Joseph. Joseph arĩ son ya Jacob kana Israel. Na kenwa kirikana Israeli arĩ son ya Isaac. Isaac arĩ son ya Abraham. Koguo mathiĩte ũguo. Koguo mũndũ ũyũ airetu aya megwĩtwo Zelofehadi no makururĩre wega to nĩ tũgũthoma ũhoro wao. Zelofehadi na Heferi wa Gileadi ũrĩa warĩ mũrũ wa Makiru wa Manase. Koguo nĩ iretu mũirĩtu gwĩtwo Zelofehadi mũrũ wa Heferi wa Gileadi ũrĩa warĩ mũrũ wa Makiru wa Manase. O airetu acio nyũmba cia Manase na mũrũ wa Jusufu magĩkuhĩrĩria Musa tathikĩrĩria. No airetu acio metagwo Mahala na Noa na Hogila na Milka na Tiriza kana arĩa tũmetaga in short tukauga Triza. Koguo kana Milka kana Hogila kana Noa no akĩririkana akaingĩ mũno tũhũthagĩra rĩrĩa tũragĩtinia rĩtwa rĩa Nuhu. No akĩigua nĩ rĩhũthĩkaga na njĩra ĩngĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthũngũ mwĩrĩhĩga-inĩ wa Ibrahimu. Koguo airetu aya rĩ metagwo Mahala. Airetu aya makuhĩrĩirie Musa marĩ mũndũ gwĩtwo Mahala, mũndũ gwĩtwo Noa, mũndũ gwĩtwo Hogila, mũndũ gwĩtwo Milka na Triza. Magĩthi makĩrũgama mbere ya Musa na Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai. Eleazaru nĩ son ya Haruni. Haruni nĩ akuire na Haruni nĩ brother ya Musa mũthĩnjĩri Ngai. Ona mbere ya atongoria a kĩrĩndĩ kĩu gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano makiuga atĩ no igo nĩ iretu acio marũgama mbere ya Musa na marũgama mbere ya Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai na macoka marũgama mbere ya atongoria andũ a Misiri. Not andũ a Misiri, andũ a Isiraeli na kĩrĩndĩ. No ririkana harĩa Musa nĩ tũrire akĩrwo rĩrĩa Jethuro mwĩri ũhoro nĩ ũrĩkũ ũraruta Musa ndwethe athuri gũkũ nĩgetha magaĩre hinya magaĩre wĩra. Nĩho Ngai acokire gũconfirmĩra Musa ũhoro ũcio akĩmwĩra nĩ ngũruta roho waku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ndĩũgaithĩrie kũrĩ andũ aya marĩkia gũgĩthurwo. Koguo andũ aya makora Musa mathi kũmwĩra atĩa nĩgetha tuone ũrĩa mathi kuga. Koguo nĩ makora Musa, Eleazaru na kĩrĩ atongoria a Isiraeli na membere ya kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli mathi kuga atĩa. Na kũndũ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano makiuga atĩrĩrĩ, ithe witũ nĩ akuĩrĩire werũ-inĩ na ndarĩ thiritũ-inĩ ya arĩa mokĩrĩire Jehova a thiritũ ya Kora, no akuire nĩ ũndũ wa mehia make oro
oro uo nake agikorwo atari na ihĩ ciake. No iyo nĩ iritu aya nĩ makora nĩ moka nĩ mambiria kuga ithe witũ ri no mentora ri turona andũ aya nĩ makuire aingĩ mũno, andũ aingĩ mũno makuire. Koguo iritu aya nĩ mekora makiuga atiriri ithe witũ nĩ akuĩrĩire kũrĩa werũ-inĩ, na tondu nĩ akuire ri nikio twerehe arĩ ithuĩ, tondu baba witũ akuire ni tondu wa mehia make, no ndakuire ni tondu nĩ okĩrĩire arĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mokagĩrĩra Musa, no akuire ni tondu wa mehia make wika. Koguo makiuga ati no akua ri ndatigire kindu gĩgwĩtwo ihĩ, akuire agĩtigire ndarĩ kĩhĩ ona kĩmwe atigire. Ti hĩndĩ andũ marute kũrũĩrĩra ũhoro ũyũ wa ihĩ. Ũrĩa waheire tu nyingĩ akauga nyingĩ ndagĩire tu ingĩ ndirĩ na kĩhĩ, ũrĩa wagĩire akauga nake ndarĩ na irĩtu. Mũndũ ndaiganagĩra atĩ rĩu rĩ nĩkĩ gĩgũtũma, na ndiũĩ nĩ werire andũ atĩ kĩhĩ nokĩo kĩngĩgaya mũndũ. Ndũigua mũndũ akiuga na akĩaria atĩ ndĩrenda ngĩe kĩhĩ, atĩ nĩ ndahikanie tondũ nĩ aregire kũnjiarĩra kĩhĩ gĩkangaya. Niĩ ndiũĩ nĩ oigire atĩ airĩtu matingĩkĩgaya. Ndiũĩ ũrĩa gũgĩthiaga ũguo. Mwana wa mũirĩtu ithe to mwana, mwana wa kahĩĩ to mwana. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩgũgĩtũma rĩtwa rĩa ithe witũ rĩeherio mbarĩ-inĩ yao nĩ ũndũ atĩ ndarĩ na kĩhĩ. Ona ithuĩ tuheanĩrie igai hamwe na agendi a ithe witũ. Koguo mathi gũtwara mateta. Nĩkĩ gĩatũmire ithuĩ baba witũ akuĩrĩire kũrĩa werũ-inĩ, na tondu akuĩrĩire kũrĩa werũ-inĩ rĩ nĩ tondu wa waganu wake rĩ, nĩkĩ kĩagiririe ithuĩ tukorwo tukĩheo igai, tweherio mbarĩ-inĩ na twage kũgaĩrwo igai? Ti hĩndĩ andũ marute kũrũĩra mbara, nĩ harĩa mbara icokaga cia kĩndũ gĩgwĩtwo indo cia mũciĩ, no tongoria na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ airĩtu makora Musa, airĩtu megĩtwo Mahala, Noa, Hogila, Milka na Triza, airĩtu acio atano mathire kũnegenera Musa. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na umenye nĩ maandĩko mariga mathiĩ gũkaya tondu matiarĩ na indo kana matiagairwo, monaga ta nyũmba ya baba ĩtagairwo kĩndũ. Maandĩko makaiga verse 4, rĩu rĩ nĩkĩ gĩgũgĩtũma rĩtwa rĩa ithe witũ rĩeherio mbarĩ-inĩ yao? Nĩ ũndũ atĩ ndarĩ na kĩhĩ. Ona ithuĩ tuheanĩrie igai hamwe na agendi a ithe witũ. Musa agĩgĩtwarĩra Jehova ũhoro ũcio wao, nake Jehova agĩkĩaria Musa akĩmwĩra atĩ no igua Musa areherwo ũhoro nĩ airĩtu acio. Musa ndahiũhire gũtinda akĩaria maũndũ maingĩ aũtwarĩire Ngai, na hau tũkĩruta ũhoro wa maũndũ mothe, gũtwarĩra Ngai, kwĩra Ngai. Ona ũndũ wothe woka tenyera wĩre Ngai, ũndũ wothe woka tenyera, kana nĩ ũndũ Musa ũndũ wake wothe hatirĩ haugaga Musa noka orio te nĩkĩ ithuĩ tũkĩagiririe athi kũria Ngai, atwarĩra Ngai. Koguo nĩ wega hingo ciothe gũkoragwo tũkĩũria Ngai. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 7, atĩ airĩtu acio a Zelofehadi mekwaria kĩhoto. No igua airĩtu acio a mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Zelofehadi, na no igua Zelofehadi harĩ oimĩte nĩ mũrũ wa Heferi wa Gileadi. Warikana Gileadi, ũhoro wa Gileadi twathomire atĩ ũrĩa warĩ mũrũ wa Makiru wa Manase. No igũrũ koguo nĩ nyũmba airĩtu acio a nyũmba cia Manase, mũrũ wa Jusufu, magĩkuhĩrĩria Musa. Koguo andũ aya maranegena rĩ nĩ rũciaro rwa Jusufu, nĩruo rũranegena. Rũciaro rwa Jusufu nĩruo rũranegena tondũ marĩ aya no akĩigua ithe wao, gwĩte nyina wao, ithe wao etagwo Zelofehadi, na nĩ ũrerwo arĩ mũrũ wa Heferi, na Heferi arĩ wa Makiru,
Makiru arĩ wa Manase, Manase arĩ wa Jusufu. Koguo nĩ rũciaro rwa Jusufu rwambĩrĩria gũteta, no nĩ ruo rwa mũriũ wa Jusufu wetagwo Manase. Nake Manase arĩ na mũriũ wetagwo Makiru. Makiru nake arĩ na mũriũ etagwo Heferi. Heferi nake arĩ na mũriũ wetagwo Zelofehadi. Rĩu airĩtu aya ha Zelofehadi a rũciaro rwa gatano harĩ mũndũ ũgwĩkuma harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩo matwara mateta. Nĩ a rũciaro rwa kana to tũtingĩtara Jusufu. Koguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Zelofehadi, Heferi, Makiru, Manase, tondũ ithe wao akĩrĩ Jusufu. Koguo nĩ rũciaro rwa kaigana rwa kana tondũ Zelofehadi arĩ rũciaro rwa kana. Nĩ ruo rwa thina, nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ rũciaro-inĩ rwa kana niho hagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo breakthrough, na nĩ hagĩaga na new beginning o thĩinĩ wa namba 4. No rĩu hau niho harehaga thĩna mũno, andũ mageka maũndũ matagĩrĩire. Na no kĩndakũngwĩraga kaingĩ Ngai ndahoera matũ makwa na ndaria thakame ya Jesu Kristo. Nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ ũhoro wĩgiĩ tarĩ bũrũri witũ wa Kenya, tũrarĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa kana, na twĩ ũthamaki-inĩ wa kana ũkona mũthamaki witũ harabatiĩ gũkorwo hagĩũka mũthamaki wa gatano harabatiĩ gũkorwo hena kĩambĩrĩria kĩerũ. Rĩu tũrabatiĩ gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ mũthamaki-inĩ ũyũ wa kana. No Ngai witũ no atũteithirie tondũ nĩguo tũnegenete mũno, nĩguo tũiyĩte mũno, nĩguo kũraganĩtwo mũno, nĩguo gũtunyanĩtwo mũno, nĩguo gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ marĩa marĩ magigi. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Nĩkĩo ndakũraga thĩinĩ wa ũthamaki wothe thĩinĩ arĩa othe manathamaka thĩinĩ wa maandĩko, ũthamaki-inĩ wa kana Ngai nĩokaga ageka maũndũ, tondũ nĩho oigire atĩ thĩinĩ rũciaro-inĩ rwa kana nĩ hagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ta rĩu nĩ harĩ niĩ rũciaro rwakwa nĩtũkiuga nĩruo John wakwa nĩ rũciaro rwa mbere. Ciana cia John wakwa akĩgĩa kĩhĩ gĩgĩtwo Gĩthirĩ nĩ rũciaro rwa kerĩ. Gĩthirĩ ũcio nake akagĩa kĩhĩ aciare John nĩ rũciaro rwa gatatũ. John nake ũcio agĩe kĩhĩ aciare Gĩthirĩ. Koguo rũciaro-inĩ rwa kana hakagĩa na a new beginning, na niho andũ mekaga maũndũ maingĩ matarĩ mega. Koguo maandĩko makoiga atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ mathiĩ ithe witũ rĩu nĩ mathiĩ gũtwara mateta na maiga airĩtu acio a Zelofehadi ũyũ wa kuma rũciaro-inĩ rwa Jusufu Ngai akiuga atĩ mekwaria kĩhoto, ti itherũ nĩ wega ũmaheanĩrie igai rĩao hamwe na ageni a ithe wao, narĩo igai rĩa ithe wao ũreke marĩgwete. Koguo mathi gũtwara mateta airĩtu aya a mũndũ gwĩtwo Zelofehadi, na moiga wega, moiga baba witũ akuire nĩ tondũ wa mehia make na waganu wake, no nĩkĩ ithuĩ twagĩrie kĩatũma twage kũheo igai ritũ. Tathikĩria Ngai akiuga airĩtu acio nĩ mari ũhoro wa kĩhoto, airĩtu acio Zelofehadi Ngai akiuga nĩ maneo igai rĩao oro hamwe na agendi arĩa othe mahetwo magai mao na manengerwo nĩgetha megwatĩre. Ningĩ warie na ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkua na ndatige mũriũ rĩ, rekaga igai rĩake rĩgwatwo nĩ mwarĩ, na angĩkorwo atarĩ na mũirĩtu igai rĩake nĩ rĩheagwo ariũ a nyina kana a ithe. Na angĩkorwo verse 10, na angĩkorwo atarĩ na ariũ a ithe nĩ rĩheagwo agendi a ithe. Nake ithe angĩkorwo atarĩ na agendi ake igai rĩake nĩ rĩheagwo mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa merũrĩra nake mũndũ ũcio agwete igai rĩake. Haya, maandĩko makaiga atĩ naguo ũndũ ũcio tuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo ciira-inĩ nĩ ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa Jehova aathire Musa gwĩkagwo. Koguo no akĩigua ũhoro wa magai airĩtu aya mũndũ a Zelofehadi makinyĩra kĩhoto kĩao na maiga baba witũ nĩ akuire nĩ tondũ wa waganu wake. Na Ngai ndakunĩka matũ makwa na thakame ya Jesu Kristo na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Koguo akiuga airĩtu aya Mahala na Noa na Triza na Hogila
na Milka mathire kuga maheo igai rĩao, na niho merirwo hena kihoto kiao gukorwo makiheo igai rĩrĩ rĩao. Maandĩko maiga verse 8, ningĩ warie na ciana cia Isiraeli ucire mundu ona ũrĩkũ angĩkua na ndatige mũriũ, rekagai igai rĩake rĩgwatwo nĩ mwarĩ. Na ha tũgacoka ũndũ-inĩ wa andũ arĩa moigaga airĩtu rĩngĩ kwĩkorwo mũndũ ũrakuire agakorwo ndarĩ kĩhĩĩ kana nyanake cia kũmũgaya, keũthĩre kiugo nyanake cia kũmũgaya. Ũkaigua andũ a bamĩrĩ mauga ndangĩgayo nĩ mũirĩtu, nĩwaga mama makauga ũũ, ngang'ania makauga ũũ. Nĩ maandĩko atĩ mũndũ angĩkua, no horo thĩinĩ wa verse 8 atĩ mũndũ angĩkua na ndatige mũriũ, atĩ rekagai igai rĩake rĩkagaywo nĩ mwarĩ. Koguo kwaya gukorwo ndiarĩria mũndũ ũcio no mũthĩ ũtwarĩte aciari ake igoti nĩ arehete bara, aya matikagaya, matirĩ kĩndũ makagaĩrwo, tiga bara. Nĩ indo ici nĩ cia tũhũ. Ngwĩraga njikagia ritho ũkarora ngona ũrĩa andũ mathikwo na ũrĩa andũ makua, ngamenya indo ici tirĩ bata. Koguo atĩ nangĩkorwo atarĩ na mũirĩtu igai rĩake nĩ rĩheagwo ariũ a nyina kana a ithe. No igua atĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ angĩkorwo atarĩ na mũirĩtu, angĩkorwo nĩ akua tuge ndakĩrĩ mũriũ na ndarĩ mwarĩ, atĩ igai rĩake rekagai rĩheagwo ariũ a nyina kana a ithe. Koguo no rĩgayo nĩ brother ciake arĩa marĩ a nyina ũmwe kana a baba ũmwe, step brothers ciake nĩ a one father but different mothers. Koguo magakorwo atĩ igai rĩake no rĩgayo nĩ aciari ake, no rĩgayo nĩ step brother ciake kana rĩgayo nĩ brothers ciake. Koguo angĩkorwo ndarĩ mwarĩ na ndarĩ mũriũ, igai rĩake ta rĩu mũthĩ ũyũ ingĩkua na ndirakua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngorwo itarĩ igai, itarĩ mwana, ndirĩ mwana wa kahĩ na ndirĩ mwana wa kairĩtu, igai rĩakwa nĩ rĩtĩkĩrĩtio rĩgaywo nĩ brothers ciakwa, kana angĩkorwo baba witũ nĩ arĩ mũtumia ũngĩ no rĩgaywo nĩ step brother. Nĩkĩo ũraigua rĩkagaywo nĩ rĩheagwo ariũ a nyina kana a ithe, brothers ciake kana step brother ciake. Na angĩkorwo atarĩ na ariũ a ithe, angĩkorwo atarĩ na step brothers ciake, baba witũ akorwo ndahikire mũtumia ũngĩ, akorwo ikarire na nyina Adeli, nĩ rĩheagwo agendi a ithe. Agendi a ithe rĩu nao nĩ kuga atĩa bishop? Arĩa makuhĩrĩirie ithe. Koguo mũndũ ũcio agakorwo ciana cia rika rĩake, Gĩkũyũ-inĩ kũĩkaine rika rĩa baba wanyu nĩ baba wanyu. Koguo nĩ arĩa maciaranirwo nake, arĩa maceraga nake. No igua atĩ nĩ agendi a ithe. Koguo andũ a rika na ithe arĩa maceraga, Gĩkũyũ-inĩ maugaga atĩa, nĩ mũruna rika. Wow, nĩ andũ a rika. Atĩ angĩkorwo ndarĩ mwarĩ, ndarĩ na mwarĩ, ndarĩ na mũriũ, ndarĩ na step brothers, ndarĩ na brothers, ndarĩ na mũthuri cio korwo ndarĩ brothers ciake, atĩ rĩkagaĩrwo arika rĩake. Wow, gũkũ kũrwo igwĩka atĩ na ithe angĩkorwo atarĩ na agendi ake, akorwo ndarĩ, no igua angĩkorwo ndarĩ na step brothers ciake itirĩ ho, andũ a rika rĩake nĩ mamũgae, arĩa maceraga nake, that is rĩu hihi andũ a rika rĩaku nĩo makũgaya, arĩa mwaceraga nao wanake-inĩ magakũgaya. Koguo na angĩkorwo atarĩ na ariũ a ithe, akorwo atarĩ na step brothers icio, o hau nĩ verse 11, nake ithe angĩkorwo atarĩ na agendi, atarĩ na rika rĩu rĩake, na arĩa tugaga distance cousin. Koguo ti andũ a rika rĩake, nĩ families, distance cousin kana nĩ first cousins. Distance. Koguo atĩ akerwo nĩo magoka kũmũgaya, kana ithe angĩkorwo atarĩ na agendi ake, igai rĩake nĩ rĩheagwo mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa merũrĩra.
nake mundu ucio agwete igai riu naguo undu ucio utuike kirira kia watho wa kurumirirwo cira-ini ni ciana cia Isiraeli o ta uria Jehova athire Musa wikago ateguo niguo marigayaga magai mao mundu ucio gathie gaite Ngai akiruta uri watho kogo kwa gukorwo ndiaririe mundu we cira-ini na sister ciake kuga meriro matikanagae reke ngwire onogae ona wage kugae kwanza ndu aruthio miro ndiraria twiconorithitie ni migunda tukarakaria Ngai ni ndero ni Jennifer Ng'ang'ara relative close relatives to him in his family andu hakuhe nake koguo undu wa kuruta bara kana maundu maingi matagiriire ni tondu wa indo hatire bata wa gukorwo wina acha koguo Ngai witu atuteithie muno makiria na turirikane maandiko makaiga thiini wa verse 12 ari thaa 10 na ndagika 10 koguo turathi oro uguo tukeruta uhoro ucio no uhoro ucio ni mucokere thiini wa thamo ucio wa magai ni mucokere thiini wa alawi ni mucokere ona thiini wa thimo no mucokere ndari ni ucokeretwo uhoro ucio ni uthiutie cokeretwo uguo koguo turaingira thiini wa verse 12 no ni wona ndacokereria niguo tugukorwo tugicokeria thiini wa ndari 27 tugucokeria kuma verse 12 twabe twamukire rwimbo kuma kuri producer wako witwa Kush. Yesu mwega na mutugi muigwaga na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka Yesu okire atuike njira mutharaba tuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Haya, Moses Musa raiga nimefika. Karibu sana Moses Musa, tusiendelee kujifunza neno la Mungu na tureruta thĩinĩ wa Numbers 27 na rutu verse 12. Ndiho tukiri. Ngai witũ agĩtũteithie. Karibuni sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai witũ akĩmwĩke wega. Kate Njũgũna nĩ ndakuona, Anet Njoroge nĩ ndakuona, ona John Ngugi nĩ ndakuona. Karibuni sana, tũthiĩ na mbere na kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngatho Ngai witũ akĩmwĩke maũndũ mega. Na nĩ ngatho na mũndũ witũ Kate Njũgũna mwena wa Dubai nĩ ngatho. Na nĩ njĩraga ona rĩmwe ndiugaga nginya arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ona Kush producer wakwa mĩtambo-inĩ ndĩramuona, ona Bishop John Githiri akĩrĩ mĩtambo-inĩ, ona Mr Benson nĩ ndĩrakĩmuona Benson Mugona akĩrĩ mĩtambo-inĩ, ona Rachel Kuria onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Rachel Kuria ũrĩa ũngĩ tiga ũyũ, rĩu ũrĩa ũngĩ rĩu hakorwo na Rachel Kuria cũcũ na Rachel Kuria kairĩtu. Haya, verse 12 kwa gũcũcũ nĩ niĩ ũgakĩmenya, waigua Rachel Kuria cũcũ ũkamenya nĩ niĩ, Rachel Kuria kairĩtu nĩ ũrĩa ũngĩ. Haya, verse 12 yoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũkĩra wambate kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Abarimu wone bũrũri ũrĩa hete ciana cia Isiraeli. Na ha tũgatonya thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ thũmbĩ yo nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũheo, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kĩndũ kĩu waheo gĩkagĩrwo. Koguo Musa nĩ kwĩrwo Musa rĩrĩa aragĩrio harĩa werũ-inĩ akĩrĩithia mahiũ ma Jethro, Ngai ndamwĩrire ndĩrenda ũtware ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa ciĩranĩro, no Ngai amwĩrire ndĩrenda ũrute ũthi wĩre Firaũni arekererie ciana cia Isiraeli ithiĩ
koguo ndarĩ agacikinya bũrũri-inĩ wa Canaan aca. Koguo maandĩko makoiga atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ akĩrwo ambate kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩetagwo kĩrĩma-inĩ kĩa Abarimu. Ambate kĩrĩma-inĩ kĩu one bũrũri ũrĩa Ngai ahete ciana cia Isiraeli. No igua ndanerwo bũrũri ũrĩa ndĩmũhete. Nĩ wega gũthikagĩrĩria conversation yaku na Ngai. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria nginya kĩroto, gorogwo wĩ very keen ũrĩa Ngai arakwarĩria, to Ngai ndehĩngĩcaga. Koguo rĩ, kuma ũrĩa wothe twarĩtie tondũ Ngai eraga Musa atĩ ciana ici Isiraeli to nĩ cia ndakaria aya matigakinya bũrũri-inĩ wa ciĩranĩro. Koguo Ngai akĩra Musa ũkĩra wone wambate kĩrĩma-inĩ kĩa Abarimu nĩgetha wone bũrũri ũrĩa hete ciana cia Isiraeli. Koguo ti Musa ndataranĩirwo na ciana cia Isiraeli atĩ andũ arĩa mahetwo bũrũri-inĩ wa Canaan, we erirwo cũthĩrĩria wone ndĩkuo kũu. No we akerwo atĩa, na wawona-rĩ thutha woguo coke ũturanĩrwo na andũ anyu arĩa manakua o ta ũrĩa Harũni mũrũ wa nyũkwa nake aturanĩirwo. Akĩrwo cũthĩrĩria kĩrĩma-inĩ kĩa Abarimu, cũthĩrĩria ũguo, agĩcũthĩrĩria kĩona bũrũri ũcio. No akĩrwo we warĩkia kũwona nĩgetha ndakae gũcoka harĩa ambie kũng'athĩra gũtarĩria andũ ũrĩa bũrũri ũcio ũtariĩ. Akĩrwo wawona ũcoke ũthiĩ ũgaturanĩrwo na maithe manyu, maithe a Ibrahimu, a Isaka, a Jacob, a Harũni arĩa manakua, ũturanĩrwo hamwe nao. Ũguo nĩguo Musa erirwo nĩ Jehova Ngai gũgũturanĩra hamwe nao. Na koguo erirwo nĩ egũturanĩrwo. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩkirie kuona, na haha nĩ harĩa aciari hakoragwo harĩ haritũ mũno. Aciari ingĩ nĩ matigagĩrĩra, ũkaigua mwana akiuga atĩrĩrĩ, I wish mamito muoyo anyone drive ngari yakwa. I wish baba itu muoyo anyone ngĩhunjia. Tondũ rĩngĩ gũkorwo mũciari ũcio nĩonire haraya akĩona na mwana wena destiny nene. Na nĩ tũbatiĩ gũthaitha Ngai mũno nĩgetha tũtikarutage wĩra wa kũhanda gũoka andũ angĩ kũgetha. Tondũ Musa nĩ arutire wĩra warĩ mũritũ mũno na ciana cia Isiraeli, no ndanakinya bũrũri ũcio, no kuona nĩ awona. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ igua ero arĩkia kuona nĩ gũkorwo nĩ mwanemeire werũ wa Zini, mũkĩrega kũigua ũhoro wakwa kĩrĩndĩ kĩagĩa na ngarari, mũkĩaga kũndĩithia muonanie harĩ kĩrĩndĩ kĩu atĩ ndĩ mũtheru kĩ maĩ-inĩ macio. Namo maĩ macio nĩ ma Meriba o kũu Kadeshi werũ-inĩ ũcio wa Zini. Nake Musa akĩria Jehova akiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa Ngai wa maroho ma andũ othe nĩa gĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Musa nĩ arekia ũndũ ũrĩa andũ matetĩkagĩra kũrekia. Na rĩkorwo thoma kiugo gĩkĩ ngauga na rĩkorwo ũhoro ũyũ wakinyĩrĩra leaders a bũrũri wa Kenya, ũhoro wa kũrekia. Tondũ aingĩ grace yao ya gũkorwo marĩ atongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ yathirire. Na no grace ya nathira yambagia kũrĩa mũndũ mwenyewe. Koguo aingĩ nĩ meheririo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya, but marenda gũikara hau. Musa rĩrĩa erirwo atĩ tondũ nĩ mwanemeire werũ-inĩ wa Zini, na nĩ ngwenda mũnjĩre tondũ nĩ twathomirie ũhoro ũyũ, werũ-inĩ wa Zini nĩkĩ Isiraeli mekire na Musa na Harũni. Nĩ ngwenda mũnjĩre nĩkĩ mekire kũu maĩ-inĩ macio mwena ũcio wa Mariba kana kũu mwena wa Kadeshi, nĩ atĩa Musa mekire nĩgetha Ngai auge nĩ mwanemeire.
no horo verse 14 mucokere thini wa Gũcookerithia Maathani 137 no mucokere ona gwino verse 14 ati ni muone meire tareke turore no Gũcookerithia Maathani wiguo rĩraiga. Hallelujah tokue mutharava hallelujah mutharava ni mwega hallelujah no nikene mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haya, Gũcookerithia Maathani 137 verse 37 ama Deuteronomy ukipenda kwa Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 37 na neno la Mungu aishie milele lasema hivi ati ona ningĩ Jehova nĩarakarire nĩ ũndũ wanyu akĩnjĩra ati onawe ndũgatonya kuo. Ngai akĩrakara no igũrĩa Musa nĩararia wega. Ngai ati Jehova nĩarakarire nĩ akiuga onawe Musa ndũgatonya kuo. No horo ũcio bado no mũcokere verse 32:49 ona thĩinĩ wa ndari ũndũ ũcio nĩ mũcokere ona thĩinĩ Daudi nĩawaririe thĩinĩ wa Thaburi 106. Daudi awaririe Thaburi thĩinĩ wa Thaburi 106 sorry maratathi macio makwa matigatithanie na Thaburi 106. Daudi nĩaririe ũhoro ũcio nigetha wimenyerere ndũga akorwo 106 verse 32. Daudi aririe ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 106 verse 32 tathikĩrĩria ati ni ona na ningĩ makĩmũrakarĩra mai-inĩ ma Meriba Musa agĩgĩkinyĩrĩrwo nĩ ũru nĩ ũndũ wao. Musa akinyĩrĩirwo ũru nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli mai-inĩ ma Meriba werũ-inĩ ũyũ wa Kadeshi marĩ werũ-inĩ wa Kadeshi mai-inĩ ma Meriba kou Ngai yake no iwa Musa arakarĩirwo nĩ Jehova Ngai tondũ wa andũ aya. Koguo andũ no makũritũhĩrie. Waigua Dennis mũtaraugire tigana na andũ aya nĩ aritũ tigana na andũ ndũtigane na andũ tigana na andũ aya nĩ aritũ tigana na andũ. Koguo andũ aya nĩ aritũ. No igua Musa Musa ndakaranagia na Ngai nake Musa akĩria Jehova akiuga atĩ Jehova ũrĩa Ngai wa maroho ma andũ othe nĩ agĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ikorwo nĩ thaa ici ikorwo nĩ mũndũ thaa ici werwo nĩ Ngai ũguo atĩ na we ũreciria nĩ gwatha bũrũri wa Kenya in 2022 ugatuika governor ugatuika president ureciria nĩ ugatuika senator we ureciria nĩ ugatuika women rep ati nĩ ukona no ndukaingira gĩtĩ-inĩ kĩu kũngĩrehe thĩna mũno. Koguo Musa nĩ nyonaga ũndũ mũndũ ndenyitĩire indo ciakĩo. Harũni akĩambata kĩrĩma-inĩ nĩoĩ ndaracoka athi gũkua. Koguo haha Musa akĩra Ngai atĩrĩrĩ atĩ Jehova Ngai arĩ we Ngai wa maroho mothe nĩ agĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Musa nĩ arekia na gũtirĩ kĩndũ kĩega arĩ na arĩ ithe witũ ta kũrekia mũndũ ũrekagia, mtu ambaye hang'ang'ani atĩ gũtũra. Ngai agakwĩra atĩrĩrĩ rekia wĩra ũyũ umagare ũthĩ. Andũ matingĩrekia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrekia. Rĩrĩa werwo ehera nawe ũgetĩkĩra kũrekia, andũ aingĩ matiĩtĩkagĩra. Koguo ũndũ ũrĩa mwega kanitha wa Ngai. Kwa hiyo ũkorwo nĩ biacara igĩte biacara ũkerwo eherai. Tarĩu ndĩraga ũhoro wa mũmũri ũrĩa ũthiaga na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũngĩmaka mũno ũkorete nĩ mũndũ mũratũma momorwo handũ hana. Ũngĩmaka mũno ũkorete mũndũ mũno ũtũmaga kũndũ kuna gũcinwo. Mũndũ ũcio Ngai akĩmwĩrehera. Na no akorwo arĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ mũthingu Ngai arenda kũmũthara mũtware hangĩ na akĩomĩte na hau. Kana akorwo nĩ mũndũ mwaganu Ngai arenda kũmũnina.
koguo Ngai witũ tũteithie ihinda rĩega rĩa kũrekereria na kwaga gũtinda ũmĩte ho Ngai agakwĩra rekereria no ũrenda gũtinda ũkaregera hau no ũkaregera hau koguo nĩ ihinda rĩega kanitha wa Ngai mũcerire Ngai thura mũndũ ũngĩ nĩ arekio ũtongoria na ndũgecirie atĩ atongoragia andũ anini ti andũ anini Musa atongoragia nĩ tũrona thĩnjĩri Ngai aya marĩ 20k na andũ aya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ andũ 600 make 601 kana 603 mbere-inĩ guo marĩ 600 maithatũ matarwo rĩngĩ namba icio igĩũka 600 koguo rĩ Musa akiuga nĩ amarekia nĩ hayo mũndũ ũngĩ kĩrekio ũtongoria akĩmenya ihinda rĩake nĩ rĩathira akĩmenya thũmbĩ ya mũtwe ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene we ũregete rĩngĩ korwo nĩ kambuni-inĩ wandĩkĩtwo ũgabutwo ũkarega kuma rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ kĩganda-inĩ wandĩkĩtwo ũgabutwo wĩra no ndũrenda kuma kambuni-inĩ ndũrenda kũmĩrekia waikaranga nyingĩ ihinda kĩnina mĩeri 3 nyingĩ ũgacoka kuo ũgathiĩ wĩ ndamũthaitha njokiai na Ngai nĩ akwĩrire uma nĩ ihinda rĩa kũrekia rekereria na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrekagia kuma ngoro-inĩ thĩinĩ haha ũkaera Ngai na mũndũ wa matua nĩ akenagia Ngai ũkera Ngai ona kũngĩthiĩ ũndũ Ngai mũtũra muoyo njĩrwo njoke ndingĩcoka nĩ nduĩte matua nĩ ndeketie ĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ guoko-inĩ gwakwa to nĩ njũĩ we nĩwe Ngai yule Mungu aliyekuwa pamoja nami no gũkorwo hamwe na ithuĩ no andũ aingĩ matiendaga kũrekia koguo rĩ wonaga nginya andũ aingĩ mambĩka cira igoti-inĩ atĩ ehe wĩra ũyũ rĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie nĩ niĩ ndĩrarutaga anga nĩ niĩ okorwo nĩ kanitha goko kerwo toka ihinda rĩgakinya rĩa mũthia tarũ ihinda rĩako rĩngĩkinya rĩa mũthia Theophilus gũkorwo ngĩtungata kuo nginya kĩhĩ kĩa mĩaka 3 gĩtingĩenda kũnyona ihinda rĩakwa rĩa gũtungata kuo nĩ rĩa ũtungata wakwa nĩ wathira na no korwo harĩ ũndũ ũmwe hoyaga Ngai gatagatĩ-inĩ ka handũ hothe grace ĩngĩgathira handũ andeithagie gũkehera hĩndĩ ĩrĩa harĩ na mawega ndigĩte akandeithia kwehera na ndĩcirie gũcoka na thutha koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega rĩngĩ grace nĩ ĩthiraga ya kwanyu mũciĩ we suppose kuma kwanyu mũciĩ na ndũrauma wĩikarĩte o kũu atĩ tondũ nĩ igairia mamu wanyu na igairia baba wanyu bara ciga kwĩrĩkĩra nĩ kũrĩ andũ amwe mangĩrĩa tongu na mangĩrĩ mbere mũno lakini thĩna ũkoragwo kũrĩa maikaraga na nĩkĩo rĩu mũrũ wa mũndũ erirwo Ezekieli ndũthame ta rĩmunĩko kũrĩ akĩrũthama mũthenya barigici andũ othe makwĩroreire koguo nĩ ihinda rĩega nderwo nĩ Janet Mogaraja there was no water and the community turned against Moses and Aaron. God told Moses and Aaron to gather the assembly and speak to the rock, but instead he struck the rock. No igwa hĩndĩ kĩrĩndĩ gĩteta gũtirĩ maĩ Musa kĩrothio huti thiwarĩrie ihiga rĩu rĩarĩrie tu ihiga rĩriume maĩ Musa ndekire ũguo akĩgũtha kĩrĩa koguo na ikĩũria kũrĩa thikagĩria instruction cia Ngai no akwĩre ũthiĩ kũndũ na ndũnerwo ũthiĩ ũkarĩe koguo ũgathiĩ wĩkwerwo ndagũtũma kũndũ kũna twara riboti na ũgathiĩ ũgaikara thĩ ũkarĩa ũkanyua atĩ rĩu ũgeterera hĩndĩ ĩyo nĩguo kũruta ũnabii ũrĩa ũgũtũmĩtwo geke tiguo gũthiaga. Haya, Joel Kimenako, may God help us to know and discern time and season that God has given us. Nĩ wega gũkũrana mahinda maku makũranage hana ũmbĩka Ngai ndeithia kwĩmenya ihinda rĩakwa rĩathira handũ. Joyful gitaka kuga Exodus 17:7 called Meribah because the Israelites quarreled and because they tested the Lord. Haya, mũndũ wĩtwo God said akawa njiguagĩra Musa na nĩguo arutire wĩra mũritũ na ndonire Canaan. Kũmĩona nĩ amĩonire kĩrĩa kire nĩ magũrũ make matakinyangire kuo ũgetigĩra Ngai
Jane Fanganga kauga that is what I wish, cause God has blessed me a way I can help my mom in USA. Dinanyita ore kwenda kuga in USA. That is what I wish, cause God has blessed me a way I can help my mom in USA. Dinanyita ore rajira. Haya, mundu gwitwo Michael Ng'ang'a kauga nĩ hĩndĩ ndamenya Musa arĩ wako maruta bũrũri wa Kombo kuma mwena wa Gĩtiha Gĩthũngũri. Ngai akũrathime Michael Ng'ang'a kuma mwena ũcio wa Gĩtiha Gĩthũngũri. Ngai wa muonekanire. Joel Kiari kauga Musa aligonga mawe. Haya, nitelemshie hizo messages. Ate Musa aligonga mawe. Jane Kamande kauga nĩ kũringa ihiga handũ ha kũrĩarĩria nĩguo. Daniel Mushiri, receive the healing of your hearing in Jesus mighty name, amen. Mushiri ni damu kila dhini walitora Yesu Kristo. Philomena Kara kauga tune kuma mwena wa Kuban hospital. Asante Ngai amwĩke wega na mwĩkũu Kuban hospital. Ngai wa mũrathime na mũrũĩrĩre na mũhithe. Shena Njoki nĩ ngatho. Jane Nyawĩra kuma mwena wa Garden Estate nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno makĩria. Haya tũthorore ona Samuel Gĩtaunda ona gwa hingũra matũ ma ndungata ya Ngai na thakame ya Yesu Kristo, amen. Haya tũrore harĩa kĩenda piũ. Haya nigetha mũndũ ũngĩ nake akaiga atĩa. Margaret tũmahĩtia tũnini twakwaga gwĩka ũrĩa Ngai, twakwaga gwĩka ũrĩa nderwo tũgatũma njage gũkinya kũrĩa njĩrĩirwo. O tũnini mũndũ tuonaga tũigana ũguo, lakini tũmahĩtia tũnene mũno, tũnene mũno. Koguo nĩ wega gũkũra na kũmenya. No umenye nikĩo ndakwĩra kuma harĩa kĩambĩrĩria Musa erirwo nĩ ndĩrenda ũthi wĩre Firaũni arekererie andũ akwa mathi makandungatĩre. Koguo Musa wĩra ũcio nĩguo aheirwo nĩ Ngai, ũrĩa mokire marĩtie na Ngai ũngĩtara. Ũrĩa hatirĩ handũ eragwo Musa ndenda wakinya bũrũri-inĩ wa Misiri wa Canaan. Muasha Ngai amwĩraga ũguo akamwĩra. Haya, maandĩko makoiga atĩ Samuel Gĩtaũ nĩguo Musa nĩ arakarire Jehova nĩ kũgũtha ihiga handũ ha kũrĩarĩria. Koguo nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai na kũigua Ngai ũrĩa Ngai arakwĩra. Na nĩho tũrarũrĩtwo na mwĩrĩgo ũyũ wa Lawi wĩ marakara moru mũno. Lawi me marakara moru mũno. Na ndakũra makoragwo marĩ andũ arathime. Makoragwo marĩ andũ arathime nginya kĩgongona-inĩ makoragwo marĩ andũ arathime. But the problem na andũ acio nĩ marakara. Mahiũka nginya ciari makua magatiga ciana ciao na irumi njũru mũno. Koguo tigana rĩu ngĩkoya gũkorwo ũhetwo ũtungata no tũmarakara kũu tũkaheagĩria Ngai. Megweyunisa wherever you are speaking to my heart, God is confirming my prayer. There is some place I need to live. Yes. Agikoro migwe Eunice Gracio ni thiru oha were Ngai kwanza reke ngwire undu wa mbere ni ngoro yaku kurekia ati ono ngicimania andu acio kana woigwĩrĩtwo rĩa kũndũ kũu rĩa gwetwo ona ndũngĩigua mũrarako tondũ warekirie no kera Ngai ĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa moko makwa. Oguo tunaikio igwa to ni kwĩinithia andũ meinithagia rwĩmbo akinita nitaiti na makahũra rwĩmbo akinita nitaitika akinita nitaitika. Hawe ni hane maana kuina Gĩthwaĩri ina I am a soldier in the army of the Lord. O reke mũndũ ciero ũka na rĩu uma makara-inĩ maku nĩ ndenda gũkũhũthĩra kana ehera. Kwanza hindi rĩrĩa Ngai akwĩraga uma nĩ hindi rĩrĩa wonaga ngano wonaga ta kĩro rĩu kĩ hau nĩ gũciara kĩraciara rĩu njerekeire kũrĩa ũkerwo ehera. Lakini rĩrĩa we tondũ thiaga Jennifer Ng'ang'a can be able to take care diranyitore Jennifer atono nĩ ngatho. Haya nĩ gwĩtwĩra ũrĩa aragĩtwĩra diranyita. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ati ũhoro wĩgiĩ tũkwĩrutaga ũhoro wĩgiĩ ta njoke mwena wa fan page tondũ icio ngũthoma nĩ cia mwena wa ndũmĩrĩri mwena wa YouTube. Tũkeruta nĩ Musa werwo bas Musa nĩ arekia ero nĩ ihinda rĩa kweherera nĩ arekia nĩ to mũthĩ njuke njĩrwo atĩ na rĩu recho ihinda rĩa ndĩrakũhete rĩa gũkorwo wĩ online rĩa thira
na niĩ ndegere gũikara online njoke online ngathi ũguo thi ũguo nginya wone bas gũgakora nginya ona ciana ciakwa nginya bishop njĩndoreire haha ona kendara njĩndorera tondũ ihinda nĩ rĩathirire koguo nĩ wega gũkũranaga Samuel Irogaruga nĩ twathĩkĩre Ngai all the time. Mark Gachunga kauga God help us following instruction kuma mwena wa Gatara. Duncan Bogo Shege kauga it's good to follow God's instruction. Hana Gini kauga we present na nĩ ngatho. Koguo nĩ wega gũthikĩrĩria Jehova Ngai mũrũ wa Ngai oiga atĩa. Ũgathikagĩria kĩroto-inĩ kĩmwe gwa kĩmwe. Ũkaiguaga ũrĩa Ngai akwĩrĩte. Na tamako ngĩthiĩ wambĩrĩrie ku replay no igo kiugo kĩrĩa ndahũthĩra ku replay kamũkwa gaku kore Ngai na kwaria nĩ ũkuona ndũbuataga instructions cia Ngai ũkona Ngai anjĩrĩte rĩngĩ kwa gũkorwo werirwo ũgokĩra thaa 9 ũgathikagĩrĩria nawe ũkĩra thaa 9 ũrenda kũhoya na kũrio mũthikagĩrĩrie tathikagĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga mawatho make. Verse 17 ikaiga athiage no igũrũ Musa ũrĩa araiga atĩ mũndũ ũcio athurwo athiage agĩtongoretie gĩkiumagara na gĩkĩinũka ona agĩtongoragie gĩgĩthiĩ na gĩgĩcoka nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩgagĩtuĩka tabũri ĩtarĩ gĩtigatuĩke tabũri ĩtarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ wĩyoere Joshua wa Nuni mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai na ũmũigĩrĩre moko mũtwe. Koguo nĩ ihinda rĩa Musa kwamũra Joshua. Ngai korwo nĩ andũ aingĩ nĩ kũraga wĩiguĩte atĩ werũ na no njĩra ya Musa kũigĩrĩra Joshua moko ũguo. Joshua thĩ ndagĩturia maru ndakĩigirwo moko nĩ hinya ũrĩa wothe warĩ thĩinĩ wa Musa roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa ũkĩororerio harĩ mũndũ gwĩtwo Joshua no orererio gũtionekire ndungata ĩngĩ yarutire wĩra ta Musa acha nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ekire na ũrĩa matwaranaga na Ngai. Koguo erwa mũigĩrĩre moko make mũtwe nigetha ororie nĩkĩo ngwĩraga hinya wa kũigĩrĩrwo moko wororagĩrio roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo erwo nigetha aigĩrĩrwo moko hinya wake ũrutwo ũnengerwo mũndũ gwĩtwo Joshua mũrũ wa Nuni. Koguo ihinda rĩa Musa nĩ rĩathira na nĩkĩo wonaga nĩ wega gũkũranaga wĩ Joshua na wĩ Musa to nĩ hagĩaga mbara gatagatĩ-inĩ ka Joshua na Musa. Joshua ndathiĩrĩire Musa no hinga. Joshua wambe ũnyite ndarĩ hingo enjenjaga ũthamaki wa Musa ndarĩ nĩ mũndũ wa fitina atĩ ya Musa ndathi mũcinagĩrĩra kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli tondũ ona ndoĩ kana nĩ akanengerwo tungata ndoĩ ona magĩtungata na Musa ndoĩ kana nĩ akanengerwo tungata no igũrũ nĩ rĩoĩ atĩ Musa egũkinyia haha njoke ndĩhokere Joshua nake agakinya haha ndĩhokere mũndũ ũngĩ. Koguo wĩ kanitha-inĩ mũno makĩria kanitha-inĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria ndũkae gũkorwo ũhũraga Musa waku wĩ Joshua ũhũraga Musa waku nigetha ũtigwo tondũ Joshua ndagaĩte kĩrĩndĩ ndarehete spiritual aspiration nigetha akorwo na kĩrĩndĩ gĩake harĩa na Musa na gĩake Joshua nĩ gũkira akirire nginya agimare na akinyanĩre. Rĩu thĩna wa kĩrĩndĩ gĩa thaa ici ma Joshua ma thaa ici nĩ kwaga gũkinyanĩra na nĩ kwaga kũgimara atĩ tondũ nĩ agĩa na rĩtwa inene hanini tu akona nĩ akĩra mũndũ gwĩtwo Musa wake akona nĩ aneneha gũkĩra Musa wake tondũ nĩ agĩa na kaũndũ kanini tu akona ndĩna hinya gũkĩra Musa wakwa. Nĩ wega gũkũrana nginya wĩra-inĩ rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ mũndũ mandĩkĩtwo hena mũndũ mũnene gũkĩra na hena mwĩna gĩtĩ kĩnini ũgakorwo wĩna roho ũcio wa wĩru kwĩnjenja Musa waku
guthĩnia Musa waku ukamutindika ati ngutigire ndaikarira gite kiu ugagiikarira grace itarirarekererio favor itare koguo mamusa maingĩ mathiĩte na ma favor na ma anointing na blessings magathi nacio macititigĩte kwĩ mũndũ gwitũ ta nĩ ũgakũrana na nĩkĩo ngwĩraga tũgacoka harĩa he mũthamaki witũ ngwĩraga twaragie cia mũthamaki witũ tondũ nĩwe mũthamaki witũ wa bũrũri witũ wa Kenya na tukaria cia Kenya tondu a Kenya marĩothe marĩ nja wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ hingo magoka a Kenya acio na mahikĩte na Nigeria South Africa na kũrĩa kũngĩ magatuĩka kũ wĩigua mũndũ ikaraga kaiga atĩ na rĩu nĩ ndĩciria gũthiĩ mũciĩ agagĩthiĩ mũciĩ koguo nĩkĩo tũheanaga example nĩkĩo hakwa ni heanaga example na bũrũri witũ wa Kenya nĩkĩo ngũcokagia kwĩ mũndũ ũthamaki-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Guka Moi ndĩmwĩte Guka Moi Guka Moi hĩndĩ ĩrĩa athamakaga rĩ nĩwe Musa nĩ tũkiuge ũguo tũkĩmũtue Musa gwĩtwo Moi rĩrĩa athamakire rĩ Moi ndathire na favor ndanakuona favor yake kana anointing kana tondũ mũthamaki he anointing arekagĩrĩrio o wende kana ndwende ũmwende kana ndũmwende indo citirekagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩra witũ koragwo gũthiĩ gũcuka mĩtĩ mũthurani agathura arĩwe Ngai koguo Musa witũ gwĩtwo Moi hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũthamaki-inĩ nĩ kũrĩ favor nĩguo gwĩraga heanagwo thĩinĩ wa ũthamaki favor wisdom knowledge revelation anointing ĩyo icio ciothe iheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki o mũthamaki he kĩndũ kĩrĩa harũrũkagio nĩkĩo ona mũthamaki athana na ũgĩ ũyũ nake agakorwo ihinda-inĩ rĩake arathana na revelation ũyũ rĩngĩ kwa gũkorwo arĩ ihinda rĩa wisdom ũyũ nake ihinda rĩake rĩgakorwo nĩ rĩa revelation ũyũ nake ihinda rĩake rĩgakorwo nĩ rĩa wisdom ũyũ nake ihinda rĩake rĩa knowledge gũthiaga ũguo na ũguo ta rĩu ũngĩrora athamaki arĩa mathamaka bũrũri wa Kenya tiga nĩ andũ matarũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro no urore no kona ta rĩu ũthamaki-inĩ wa Musa ũthamaki wa Musa warĩ anda kĩndũ gĩtagwo marakara anga na nĩkĩo na Isiraeli makinya kũndũ gũtirĩ maĩ tondũ marĩ ũthamaki-inĩ ũcio marakaraga oro rĩmwe Musa agathi harĩa akamathaithanĩrĩra marakara makahorera makaheo maĩ na nĩkĩo nĩ Musa ndangĩatwarirwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ magagĩikaranga magathi nĩtũrenda nyama Musa Isiraeli marĩ anegeni tondũ marĩ ũthamaki-inĩ wa marakara wa mũndũ ũrĩa matongoragia altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Musa nĩyo ya marakara ũguo nĩguo Isiraeli yathiaga na nĩkĩo ũrona nginya Adatha na Kora ti atĩ makua nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ marakara ũthamaki nĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo warĩ wa marakara koguo magoka Musa nĩ ũgũtwĩra ũguo Musa nĩ akũranaga andũ akamenya niĩ Musa kĩrĩa kĩngiaga nĩ marakara na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndigũtinda ngĩgweta wagweterwo Mzee Kenyatta nĩũĩ ũthamaki kana altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake wagweterwo Mzee Moi ukamenya nĩũĩ altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake wagweterwo Mzee Kibaki ukamenya nĩ kũrĩ altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake ũthamaki-inĩ wake wa mĩaka 10 wa Moi ĩyo yake mĩaka 24 wagweterwo president witũ ũrĩa ũrĩho Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩũĩ altar ĩrĩa ĩrĩho thĩinĩ wake ĩyo nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ na oho agacoka agakĩongererwo kĩrĩa arakĩongererwo nĩguo ngũkiugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa Joshua ũrĩa makoragwo na ihenya mendaga kweheria ũguo ta rĩu ihinda-inĩ rĩa Moi waririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo kũimire Masaya Ngiru gũtiarĩ na indo ta icio Masaya mama let the people decide mendaga na Joshua mahindi mokaga mna acienge mariki slogan ya ore DP yale pamoja Joshua mokaga meherie Musa
no Musa ndarĩ na ihenya gwĩtwo Moi, ndarĩ na ihenya merorage igũrũ rĩtakĩneanĩte gĩtĩ, nĩ igũrũ rĩneanaga andũ aitũ, igũrũ rĩtianeanĩte gĩtĩ. Koguo Moi igũrũ no rĩamenyaga ona gũka Masaya Ngiru gũka pamoja, let the people decide, angana kiu gĩkĩ gĩetagwo atĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na no kĩarũgama akauga tingiza kidole, tondũ nĩamenyaga, tondũ onao nĩ maiguaga mũrukĩ, akamenya ihinda rĩakwa nĩ rĩathira. Nĩkĩo ona ihinda rĩakwa kĩrĩathira ndarĩ na maũndũ maingĩ horereirie ũguo, akĩmenya nĩ mwaka-inĩ wakwa wa mũthia, ona mũthenya wake wa hand over thamaki kũrĩ president ũrĩa ũrĩho ndarĩ na thĩna, tondũ nĩamenyire ihinda rĩake nĩ rĩathira. Koguo rĩ, andũ nĩ makĩririe mĩaka ĩyo 24 gũkorwo makĩeheria mzee Moi, Joshua eherehera, na tũkona biũ ũcio nĩ athiĩ, tũgacoka tũkona ũgĩkia gwake ũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩrĩa rĩakinyire we mwenyewe arĩ Musa, mzee Musa, rĩu nĩwe twaugua tũmwĩta Moses Moi, ndĩramwĩta gũtikũmenyana kana kũmũhũthia nĩ kũheana ndĩaheana mũhiano, tondũ ndĩaheana ũhoro wa Musa na Joshua, nĩgetha agĩkũyũ arĩa mathiaga gwetha mbeca na mĩtu na kĩ no ũhoro wa gũthigana andũ arĩa. Nĩ mũiguire gũka kũmwĩra atĩ mbarĩ ya Moi, nĩ mũiguire ũrĩa Rachel kũrumaga baba wanyu, mũiguire tigaga. Nĩ ndonire rĩrĩa ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũndũ ũcio ũkiumĩra Eldoret, o agĩkũyũ magathi kũhenania, nĩ ũiguire makinya makaiga atĩ na nĩ ũgwati, nawe ũkinyagia icio nĩ ũru mũno. Ngai nĩ athurĩte mũndũ ũthiganaga rũrĩrĩ rwake, na tarora andũ othe manathigana rũrĩrĩ ũrĩa Ngai amekaga irĩkĩrĩro rĩao nginya rũciaro rwao. Koguo tiga kũhũthĩkaga ũrĩ mũthigani wa rũrĩrĩ rwaku, ndũkanathigane rũrĩrĩ rwaku nĩ tondũ wa kĩndũ gĩa kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũnyua kana mbaru cia gũtarũra. Icio ciothe no tũhũ wa tũhũ. Niĩ ndĩrangona atĩ nĩ wathigana mũndũ nĩ waheo ngiri, na harĩ mũndũ wararĩra rũcinĩ rũgakio ũndũ ũmwe, we ũrarĩire nawe ũtanarĩa ũkĩaga ũndũ ũmwe. Koguo rĩ, nĩho tũraheana ũhoro wa mzee Moi. Ihinda rĩake rĩwe Musa rĩ akĩgeria kweherio mĩaka ĩyo 24 ĩkĩrema nĩ Joshua marĩa marĩ kuo, magĩũka makĩremwo. No we ihinda rĩake rĩrĩa rĩakinyire, we atwĩririe atĩa, agĩtwĩra na mimi mũndũ ũrĩa ndĩrona, akĩmũappoint, akiuga ni huyu kijana, akipoint mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, amũpoint no ũhoro ũgĩthira, na akĩmũappoint akiuga ingiuga nĩ ũrĩkũ. Kwanza nĩ ndirikanaga wega, ndiarĩ mũhĩgĩrĩru mũno siasa-inĩ, ona ndikĩrĩ ndohĩgĩrĩra siasa-inĩ, no ndarora clip iria cithakagwo thĩinĩ wa media houses inĩ citũ, aikarĩte Uhuru aikarĩte on his right hand, kana tiguo, aikarĩte mwena wa ũrĩo wa mũthamaki. Koguo mũthamaki ona akĩmwĩka ũũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ nĩ huyu, na niho nake arũgamire agĩka andũ akimenya ihinda rĩake nĩ rĩakinyanĩra. Koguo hinya na kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ gĩkĩororerio thĩinĩ wake, no we ndakinyanĩire ona oroto hĩndĩ ĩyo Uhuru ndakinyanĩire. Arekirwo aikare thĩ nĩ Ngai mĩaka 10 arutwo nginya akinyanĩre, na rĩrĩa akinyanĩire gũtirĩ mũndũ kĩndũ kana kĩ, ona ti wĩingĩ wa andũ wa mũthurire, ona ti kũnyitana kwa mũthurire, tondũ ona tũtangĩanyitanire kana twĩke kĩ no angĩathamakire. Koguo gũtirĩ rũrĩrĩ rwa mũbĩthire nĩgetha arũgame atuĩke president, na gũtirĩ rũrĩrĩ rũkaiga nĩ rũkamũbĩva nĩgetha athiĩ na mbere nĩ igũrũ. Koguo maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩrĩa ndathoma ũhoro ũyũ njagagĩra ũndũ wothe bata ngauga. Koguo ngugaga atĩrĩrĩ, Joshua marĩa mendaga kwĩheria harĩa mzee Moi matiamweheririe, nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyanĩire rĩake rĩa kwehera, igũrũ rĩkĩmwĩra nawe nĩ ihinda rĩaku rĩa kwehera, na ũikare thĩ wĩrorere ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gwĩkwo. Koguo aikarĩte thĩ, mũndũ nĩ aikaragio gatĩ-inĩ thĩ, ũkerorera harĩa ũtekire wega
na harĩa wekire ũru nũndũ ũcio ũrĩa mũndũ ngoro thĩinĩ mũno na akaigua ũru koguo mũthamaki nĩagĩe ihinda rĩa gũikara thĩ akerorera mahoro marĩa atigire na akona nĩ ndarĩ na ũhoti wa kuziba mahoro macio lakini siku ya ziba niliacha wazi akona he kũndũ kũmwe ingĩakire matũũra marĩa itakire na ningĩ amakire koguo nĩ atũraga either tũre na kĩndũ gĩgwĩtwo bitterness yo gĩa gũkorwo nĩangĩekire ũndũ na ndawĩkire na gwĩcokera kũingĩ na rĩrĩa arwa handũ akire akaigua nake akenete akona wow tarũ gĩbaka ikarĩte thĩ nĩ arora akona wow nĩ kũrĩ barabara imwe eragwo tiga gwaka nĩ cia tũhũ cikageragwo nĩa na andũ makamwĩra tiga no mũthĩ nĩ acira akona atĩ wow nĩ ciateithirie koguo hau tiho nyuma hegie siasa tumohoro-inĩ wa rĩrĩ ihinda nĩ rĩkinyanagĩra Joshua kĩigĩrĩrwo mũtwe koguo we ũrathi kũhingũra kanitha tiga kũgaya kanitha tiga kũhũra kanitha ũrĩa ũngĩkũmenereria we weterere nginya ihinda rĩaku rĩkinyanĩre maandĩko makaiga atĩrĩrĩ akĩrwo atĩ ũmũige mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai no igua egũtiga mwamũra atĩ ũmũige mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe ũmũtue mũrori wakĩo andũ othe marĩho makĩonaga kĩrĩa kĩratũma Ngai ere Musa woe Joshua ũmũige mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe ũcokio mũtue mũrori wakĩo na njĩra ĩngĩ Musa eragwo hand over the mantle ĩrĩa twarorire thĩinĩ wa Genesis ĩrĩa Jude eragwo Musa rĩrĩ ihinda rĩake rĩa hand over that mantle to Joshua nerwo wega nĩgetha hand over nĩgetha amĩneane erwo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩroragĩra nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtikaĩrĩrĩ kũnyarana Musa thiĩ ona ndwatungatire we gĩtikae kũnyorora Joshua kĩhũrage Joshua kĩnyararage Joshua kĩrumage Joshua koguo rĩ Ngai amwĩri atĩrĩ nĩgetha ona Ngai endaga gũteithia Joshua ũndũ wa mbere amũteithie maitho-inĩ ma Musa na nĩkĩo Ngai ambire Ngai mwenyewe agĩpropose Joshua tondũ Joshua proposirwo nĩ Ngai akiuga oya Joshua koguo Musa akĩamba kũnyita Joshua rĩwe amũnyita Musa akĩmwĩtĩkĩria mwenyewe ũndũ wa kerĩ Musa tondũ nĩ amwĩtĩkĩra akĩmũtwara maguta-inĩ kũrĩ Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha maguta tondũ nĩ maregaga mũndũ maguta nĩ marejectingi mũndũ wetigĩre maguta magĩkũ reject makwĩra niĩ ndikũĩ koguo Joshua akinya he Eliazaru tondũ Musa nĩwe waneanire Joshua akinyio thĩinĩ wa maguta tondũ Eliazaru nĩ atĩĩte Joshua mũno apart from gũkorwo atĩ Musa arĩ uncle akĩrĩ baba mũnyinyi kana baba mũkũrũ wa Eliazaru Musa nĩ Joshua Eliazaru nĩ amũtĩĩte ta ndungata ya Ngai koguo maguta magĩtĩkĩra Joshua kĩgĩa na favor thĩinĩ kana anointing kana maguta makĩmwĩtĩkĩra ũndũ wa kerĩ Ngai akĩmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩndĩ na nĩkĩo kĩritũ mũno na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Mzee Moi nĩgetha andũ matikanoge aca atigire rota akiuga na mimi ni huyu kijana nĩ tondũ hinya wa kĩrĩndĩ nĩ hinya wa kĩrĩndĩ kĩrũrũ gĩkĩ nĩ kĩrũrũ kĩaremire Musa koguo kĩrĩndĩ Ngai nĩamenyaga Musa agagũkorwo ekĩte Joshua introduction harĩ kĩrĩndĩ nĩamenya nĩ kũhũrwo na mahiga koguo Musa agĩkĩrũgama mbere ya kĩrĩndĩ agĩkĩra mũrĩega rĩngĩ andũ a Ngai mũrĩega na rĩu ndĩenda kũmũnengera mũnene wanyu ũrĩa ũrĩmũtongoragia no Musa ndamerire nĩ gũkua arakua amerire na rĩu mwanake nĩ ũrĩmũtongoragia na nĩ ũrĩmũneanaga kĩrĩndĩ gĩkiuga tondũ power ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Musa favor ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Musa harĩ kĩrĩndĩ
niyo yatumire Joshua gena gwitikirika koguo Ngai ni amenyire ati Joshua aneanwo uguo na hau keheri-ini ati uthamaki uneanwo na hau kirindi ni gikurura na ni gikung'otha na Ngai ni oĩ kirindi kiu kia Israeli gitiari kihuthu koguo ri mandiko makaiga atiriri ati cokio mutwe murori wakio andu othe mariho makionaga noiguo Ngai uririre Musa nigetha Ngai we mwenye ndakarugame tondu nio nginya kirindi ni Ngai nio kirindi ni gikumurega ati Ngai haruruke uga ati na riu ni ndathura Joshua kirindi kingiugira ithe nduonaga nginya umuthi uyu ati ni muiga ati ng'ania ithe nduonaga ona ciaca mathi muriega kirindi muriega ringi ati ni nyu mutumaga ng'anio kianume andu makaiga kirindi gigakararia ni kirito giki ni kirito ni kiarituheire Ngai hindi ya Musa koguo Ngai akimwira Ngai ambire gwika kumenyithania kuneana Joshua ngoro-ini ya Musa agitikira na Musa akimuoya agicoka agitwarwo thiini wa kigongona akianointwo na akirutirwo igongona ria bati kwi Eliazaru agicoka agitwarwo kirindi-ini kirindi kimura ni mukwenda uyu na mimi nimechagua huyu kirindi na kuthutha waigure kiugire ati na makirwo tingizeni kidole to nimetikira Joshua uria wariho undu wa gatatu kirindi gikirwo ati Musa akirwo atiri na riu ri uko mutwe murori wakio akiroka na no gutororie hindi uhuru agiroka akirugama ha akiaria Joshua akiaria mbere ya kirindi koguo Joshua ndari na para kuri kirindi gia Israeli tondu kiamuna gikaririka ni Musa no kire na nikionaga wira-ini na makambuni-ini tiga ni andu matataukagwo gutire kindu kiega ta ku hand over no ni njega muno nyingi tondu handing over ukihandira mundu ovo munega kira kindu kira kirariho oya taru mundu ukihande mwire kuma muthe kezia ragui ni ndakwihokera kigongona giki gia kwigagura kiroho kana kigongona giki kia uthingu na utheru kana kigongona giki kia kumathia Ngai kana kigongona giki kia ugi kana kigongona giki gia kuria kiugo kia Ngai kana o kigongona giki gia Theophilus kigongona gia PCA kigongona kia full gospel kigongona kia great commission kigongona kia worldwide kigongona igongona ciothe ukamura ndakwihokera kigongona giki kuma muthi take over ikoragwo iri njega na iri njuru tondu ni utigaga kira kindu giaku kuo ugakineana na hakaga mbara na ki no horo gathi na mbere no haga uhoro ucio ukagia na mvutano ukagia na mbara nene na gwakorwo kuri kuritu muno na gwakorwo kuri na mbara nyingi noguo withiaga ona thiini wa andu othe niguo withia koguo Ngai witu agituteithia muno makiria na aturirikane to ni mwihokeku na ni mutheru na ni wega wikorwo ugicuthiria maundu mamwe no kona maundu mamwe no gatua no kana ugakiona wirute kurekereria na wirute guthikiriria Ngai na wirute gwathikira Ngai witu tuteithie Moses Jabia kagwa wa urutani mwega Ngai amurathime muno na yurie irathimo muno amen kezia ragweka wow what great revelation about the president now we know some altars we are dealing with are from where higher samikana kawa Moses had a golden heart of obedient and understanding Paul gave the joko much tuned asante Margaret Wagare kaiga that's true RK God give us revelation and wisdom Stanley Monyaka wa Joshua Kenya ti akwihokeka thina tikwaga kwihokeka asha thina Joshua Kenya maigatire Musa mata iringi kwa gukoro ihinda ria Musa ritari rikinyu koguo hagakorwo haritu koguo Ngai witu agituteithie ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni mwega koguo ndungihota kweheria Musa tariu ndiciragia uhoro wa muthuri uria murata waku bishop uria wagera kirindi kia tura kigeragia kumweheria ni wa Embu etagwo wa Bora
muthuri cio igano amioyo kega muthuri cio nĩ angenagia mũno tondũ kĩrĩndĩ kĩageria kũmweheria igũrũ rĩkauga kĩrĩndĩ kĩageria kũmweheria igũrũ rĩkauga na rĩrĩa igũrũ rĩkarũgamia ũndũ ũcio mwĩrĩ wa mbora oha mĩrigo yaku gĩbarĩ gĩaku nĩgetha wĩtware gũtirĩ gũndũ ũkagirĩrĩria koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũtheru tũrore thĩinĩ wa verse nĩerwo mũigĩrĩre mũtwe na nĩ wakĩona ũndũ ũcio wa kũmũneana kũrĩ kĩrĩndĩ-inĩ koguo Joshua ndafacire kĩndũ gĩtagwo spirit ya rejection tondũ ĩkoragwo ĩ njũru mũno wana rejectwo mũndũ nĩ rejectagwo nĩ rĩera ũkarejectwo nĩ tĩri mũndũ nĩ rejectagwo nĩ kĩrĩndĩ ũguo lakini favor yanaheanwo iheanagwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo ningĩ verse 20 ũmũhe ũnene ũmwe waku nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli kĩmwathĩkagĩre atĩ ũmũhe ũnene ũmwe waku nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli kĩmwathĩkagĩre no igũrũ arero atĩ ũmũhe kĩrĩndĩ kĩmwe ũnene ũmwe waku na nĩkĩo ndakwĩra atĩ majocio maitũ ma bũrũri matigagwo marĩ empty tondũ Musa kũringana na njĩra ĩrĩa maingatirwo nayo matingĩatigire kĩndũ mũndũ ũcio akauma thiĩte na nĩ ũhoro ũyũ wa kwaga kũheaga andũ ihinda rĩao makarĩkĩrĩria ũkoragwo ũrĩ mũru mũno koguo Musa nĩerwo ũmũhe ũnene ũmwe waku nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli kĩmwathĩkagĩre koguo Ngai nĩ amenyaga atĩ Musa arega kwĩra na njĩra ĩngĩ Ngai endaga kwĩra Musa atĩrĩrĩ Musa na rĩu ũrũgamie Joshua mbere ya kĩrĩndĩ mwene na rĩu kuma ũmũthĩ Joshua ũyũ nĩwe ũrĩmũtũgĩragĩra kĩrĩra he Ngai niwe ũrĩthiaga mbere itũ niwe ũrĩtwĩraga ũrĩa wothe tũkwĩka Ngai endaga Musa mwenyewe arie tondũ Ngai nĩ amenyaga kĩrĩndĩ nĩ kĩiguĩte Musa mũno na nĩ kĩamwathĩkĩire koguo Ngai nĩ amenyaga kĩrĩndĩ kĩu Musa agaĩra Joshua nene wakĩo kĩrĩndĩ gĩtikũgũtha Joshua mũno o ũguo tu verse 21 nake arũgamage mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai nĩguo amũragĩrie maũndũ na ũndũ wa cira ũrĩa ũgũtuĩrwo mbere ya Jehova nĩ ũrimũ na rĩrĩ Joshua we mwene na ciana cia Isiraeli irĩ hamwe nake o kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkoimagaraga na ũndũ wa ũũgĩ wa Eliazaru uge wa Eliazaru na kĩinũkage na ũndũ wa uge wake oro ũguo nake Musa gĩka o ta ũguo Jehova mwathĩte eke agĩkuoya Joshua kĩmũiga mbere ya Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe akĩmũigĩra moko mũtwe akĩmũtua mũrori wakĩo o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa koguo Musa hau nĩ hand over mantle ya power rĩu nĩ atuĩka harĩa ugaga mũndũ ũcio nĩ atuĩka powerless o ũguo nĩ athira tarĩu mũndũ gwĩtwo Mzee Kibaki mũthenya wa ũmũthĩ tiga angĩta mũthamaki amwĩra atĩrĩ ũka Uhuru Muigai wa Kenyatta ete mũthamaki ũrĩa ũrĩ ho amwĩte mari keheri-inĩ amwĩte na handũ hana ndirona hagĩthiĩ wega ũmũthĩ ũyũ ũcio warĩ our former president Mwai wa Kibaki ndangĩrũgama atĩ na press ĩtwarwo gwake atĩ harĩ ũndũ arenda harĩ maũndũ arenda mekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya aca no arutire mataro marĩa angĩheana no etire mũthamaki kando amwĩre na rĩu mũriũ hahe handũ ndĩrona hatarathiĩ wega ĩka no o ũguo tu rĩu marĩa mangĩ angĩaria no aririe ũguo tuonaga hĩndĩ ya birthday yake na akaiga ndenda mũikare na thayũ na gĩkeno no ndangiuga atĩ ndĩrenda nĩ direct kana kĩ aca koguo o ũguo tu Ngai atũteithie mũno makĩria na tũririkane tũrĩ a Kenya koguo nĩ tũkarũa mũthenya wa rũciũ Musa nĩ aneana ũthamaki ũtongoria nĩgetha ciana cia Isiraeli kuma hau ciambĩrĩrie gũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ tũkarora harĩa nĩ tũkanyitana mũthenya ũcio nĩgetha tuone Musa agakua rĩ na ũmenye kuona nĩ erirwo nĩ ũkona wone kĩrĩma nĩkĩo kĩrĩa lakini hautafika kule koguo Ngai atũteithie na tũririkane
tondu ni mwega koguo ona aciari matige gukua magatiga kirathimo kia magathi na kirathimo tiga guthiana nakio tigaga kirathimo giaku Musa na kwendari kindu atigire nikio igwerero ni Ngai gaya hinya waku one ni umwe waku aciari mo nginya kiroho makua magathi na indo ciao tondu wakwaga kuriha kugaya koguo Ngai etuteithie na turirikane twamukire rwimbo nigetha nani ngikirugame uguo nigetha nani nyambe ngeigue wega na ngikene koguo twamukire rwimbo mwena uria wa kush. Soarekia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo hwa-ini ni muthamaki neru Paulo muira wa ma akireko mutwe omireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua omireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Sebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Sebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba no magukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigaria gĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu arubayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agĩthecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo
mamigaru mahutatĩire mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi kũigua tha na mũhoreri ũgatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩ nyĩmbo njega cia kĩrathimo nĩ cia Bishop John Githiri na nĩ ndagĩkorwo ndakĩgĩa na ihinda rĩa kũrũmarũma kanyamũ Ngai witũ arokĩgocwo na nĩ ũrĩa ũkĩgũrĩte kanyamũ kau ga kũrĩo na ũrĩa wagĩthagathagĩra kanyamũ kau ga kũrĩo Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega twakinyia hau thĩinĩ wa chapter 28 mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgathiĩ na mbere naho na nĩ ngatho ndwara kũrĩ mwena wa fan page nigetha turore ndũmĩrĩri iria cirĩho o tukĩguũragia mathayo Janik Shiko asante Jose Chururumba Hana Ginini Gatho Lois MHK asante Janet Mbogo asante Elizabeth Njoki asante Margaret Ng'ang'i Milka Koikai asante Ruth Kimani asante Mose Kawagu ini Gatho Duncan Mbogo Shege haya kwa Joshua Kenya sisemi kitu haya marutaga irio mutwa weri kono tari muhiu magatanuka matharigo kogo matiaheirwo kindu no igo gutiri hinya magairwo atiri hinya magairwo utikiria magairwo kogo Ngai tu agĩtũteithie Karen Jane asante haya turore mwena wa YouTube na iria cigĩtũkinyirie mwena wa YouTube ona arĩa marakĩnjario na mwena wa fan page mwena wa YouTube mwena wa WhatsApp muna WhatsApp gagishokia gatho mundu gwitwo wa Kiurwa Mwangi mundu gwitwo Alice Gathanwa Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church na Ngai akurathime Kimanigi tu kuma muna wa Lowell USA Ngai wa mwakurathime Caroline Wanjiko rathimo ni Ngai na gwike maundu mega ni gatho Mary kuma mwena wa Seattle USA rathimo ni Ngai Catherine Mashari na ene ndakuna Ngai akurathime na gwike maundu mega mundu gwitote Milka gitau ni gatho Margaret Waite akauga Ngai tuhe ngoro njororo tanya Mary Kamanga kwa God create me a clean and soft heart so that your word may have rest from the inside of me Hana wabu yukuga niguo Ngai ciugo ciaku cionage handu ngoro-ini yakwa haya nĩ ngatho mũno makĩria Ngai witũ tũteithie na tũririkane to nĩ mwega nĩ ngũrĩtie thĩinĩ wa mathayo na twĩ thĩinĩ wa mathayo cigana tũrathoma thĩinĩ wa kĩ nĩ chapter 12 angĩkorwo ndihĩtĩtie ndirikania itwĩ chapter shigana Daniel Mushiri nĩ ngatho kwa blessed true revelation thank you Joseph Kariuki nake akaiga great teaching God bless you Rev amen twithini wa mathayo 12 nĩ njetereire a confirmation kuma kũrĩ inyuĩ nigetha menye kana tũrambĩrĩria ni ndĩona tarĩ 12 na tondũ rĩmwe nĩ ndenyeragia mbere Ngai witũ akĩndeithie mũno makĩria haya thĩinĩ wa chapter 12 ni hojeteire nigetha munjire John Maurokogo wow glory to God finally back to my YouTube my YouTube is back here with me John Mwaura ni mode tukoga ni Matthew chapter 12 verse 1 asante ni tondu wa gwituririkania tugagicokia ngatho sana ona Shiroji ni ngatho muno makiria Musao Dennis asante ni ngatho muno makire Shiro asante rathimo ni Ngai na Ngai agwike maundu mega
to nĩ mwĩhokeku ndona ona purity nĩ purity nĩ ndamwetha Dorcas Gitau Milka Gitau o Dorcas Gitau Milka Gitau Mary Masharia Margaret Wangari Jane Muhũthia haya ona nĩ Mũndĩritũ na Samuel Gitau othe maranjĩra Matthew chapter 12 from verse 1 na rĩngĩ kwa gũkorwo anyitani amwe na ithuka rigoru wa nyingĩ tũma numbers twathi kũrĩa kũngĩ gũkũ twĩrutaga kiugo karibu sana na gĩtũmi gĩa twĩrute kiugo gĩkĩ tũthomaga thĩinĩ wa Revelation andũ a Kigongona gĩa Ũthingu na Utheru nĩ moĩ twĩ thĩinĩ Kigongona gĩa Ũthingu na Utheru tũkorwo tũnyitĩrĩirwo nĩ itugĩ ithatũ thĩinĩ wa Revelation chapter 1 verse 3 ndungata ya Ngai Johana akĩrwo atĩrĩrĩ Johana gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa gũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aumenyerere ũguo nĩguo erirwo koguo nĩkĩo tũrathoma ũhoro ũyũ nĩgetha tũwĩigue na twĩrathimirwo na nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega to nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru koguo reke tũrore kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa chapter 12 twĩthomere tuiguire na tumenyerere ũhoro ũyũ to nĩ tũĩ kuna baraka tweru atĩ mũndũ kũigua morathi marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku ĩno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega na Rahab Njoroge nauga pray for my dad is not feeling well Ngai twanena baba wa Rahab Njoroge guoko-inĩ gwaku arehe ibataro thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ ngenaga rĩrĩa warĩ kĩgongona-inĩ ũkĩhunjia maandĩko mandirikanagia atĩ wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩheana kiugo gĩaku hakĩharũrũkio mũndũ andũ mamomorire nyũmba kũrĩa rufi igũrũ makĩharũrũkia mũndũ nĩ wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩrutana kiugo ũkĩreherwo mũndũ mũrwaru nĩgetha ũmũhonie ndwama-rejectire kana ndwamaingatire no ugire ndũrĩ wona wĩtĩkio ta ũyũ na nĩkĩo twareherwo baba wa Rahab Njoroge kũigua wega twamũneana guoko-inĩ gwaku ngĩhera mehia na mawaganu make na ndahoya wendi waku wĩkike igũrũ rĩake mũririkane mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai tũngĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki twagũthaitha ũmũhonie ũmũiguĩre tha na ũmũririkane na arĩa angĩ othe mataraigua wega ngahera mehia na mawaganu mao na ndahoya tha ciaku no ũtugi waku ũmahonie na ũmaririkane no meke wega rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho amen amen koguo reke tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo na ngĩhoka baba ũcio wa Rahab nĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega to nĩ mwĩhokeku Chege wa Njiku asante na Peter Dashi nĩ ngatho ona Rachel Allen kuma mwena wa Tacoma Washington ukaga I'm blessed so blessed wow we give God all the glory Caroline Mwaganu nĩ ngatho maandĩko maraiga hĩndĩ ĩyo Jesu akĩgera mĩgũnda-inĩ ya ngano thĩinĩ wa Mathayo chapter 12 kuma verse 1 hĩndĩ ĩyo na twambĩrĩrie thĩinĩ wa Mathayo chapter 1 twĩrutani-inĩ thĩinĩ wa New Testament na kwene mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Old Testament tũkinyĩte thĩinĩ wa Numbers tũroka tũkĩte na weno thĩinĩ wa New Testament tũrathiĩ tũthiĩte maandĩko makaiga hĩndĩ ĩyo Jesu akĩgera mĩgũnda-inĩ ya ngano mũthenya wa Thabatũ na arutwo ake marĩ ahũtu magĩgĩitĩka gũtua ngĩra ciĩtagwo ngira cia ngano magĩcihuta makĩrĩa ngira cia ngano nĩ ndũ bishop mbegũ icio cia ngano cienyewe ũrĩa tũrĩaga ngano tũgatanuka ĩgatuĩka mbigiji nĩguo marĩaga koguo nĩ maandĩko wow koguo tũtiehagia tondũ ngwĩciria tũtiakĩhagia tondũ wĩra witũ wakĩrĩ ũguo twarĩaga ngano gũkĩrĩa na tũgagĩikara tũrĩ andũ arathime mũno nĩ twarĩaga ngano na tũgacoka Ngai no atũiguĩrĩire tha na tũgacoka tũkaiya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twarutaga na hau aitũ ya Mũmbi nĩ kwarĩ na mũgũnda wa twarũiganĩtie naguo mũgũnda na hau thutha wa Biwot koguo rĩrĩa moka kũgetha ngano wĩra witũ wakoragwo ũcio tondũ matingĩahotire gũcontrol ciana iria ciothe ciakoragwo kũu twakoragwo twĩ kũu twahanaga nĩ Ruthu wa Boazi tũgathiĩ tũkauga indo ici nĩ citũ tũgakua no akĩigua tũgakĩtanuka arĩa angĩ ti arĩa angĩ tũkĩiyaga tũkĩinũkagia ciana no ciana na Ngai agaitũrekagĩra nĩ mehia na mawaganu macio na family ĩyo ndĩgakĩgũka gũnjĩtie ngano ciao hĩndĩ ĩyo Jesu akĩgera mĩgũnda-inĩ ya ngano mũthenya wa Thabatũ
na arutwo ake marĩ ahũtu magĩgĩitĩka gũtua ngira cia ngano magĩcihuta makĩrĩa. Koguo rĩa matwatuaga ngano ithuĩ tuona twekaga ũguo ithuĩ twekaga twacoka na iria ingĩ ya gũkua ihenya ta Ruthu wa Boazi twekĩraga makonia ũgacemania na kana gakuĩte gathiĩte ũguo. Koguo na tiete twakaga ũguo tũtware mĩci tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndũngĩatwarire nĩ mbara. Hĩndĩ ĩyo tũthire kũrĩithia nĩ twathi kũrĩithia harĩ andũ arĩa twakoragwo na timu ya andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire mbũri mĩthenya na ng'ombe na arĩa angĩ mathiĩ wĩra tugaga ni kazi wenye wanaenda kazi zile siku ya leo na nĩ twarĩ nginya na magathi makũrenga ngano icio cia biwot tugacoka tugakĩinũkia no ciana tukahũra na tukendia na tũgũcoka tũgũre o mũgate twagũraga mũgate tu hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ ũcio nĩ watukenagia. Ngai ũgĩtũrekere mehia macio ĩ na rĩngĩ kwa ũkorwo family ĩyo nĩ yanegenaga ĩ Ngai ũgĩtũrekere no tũiguĩre tha nĩkĩo ũigua no tũtiaiyaga ira cikũrĩa thĩinĩ ithuĩ twarĩ ũgĩ tũtiathomete maandĩko no nĩ thoma Ngai wate ngano ĩrĩa ya mĩkĩra nginya mbembe cia mĩkĩra mũndũ nĩ agirĩtio gũcigetha no nĩkĩ nĩ cia thĩni na andũ aingĩ matihandaga gũkũ mĩkĩra-inĩ wĩrĩtu nĩ cia thĩni na ngĩa atĩ no mahĩtũke ũguo mbembe agondore igĩrĩ na thiĩ icio cia rũtere-inĩ na nĩkĩo wonaga andũ arĩa matahandaga mũgũnda gũkũ rũtere-inĩ me maũritũ maingĩ mũno ma irio ciao cia mĩgũnda tahandaga nginya gũkũ andũ aingĩ mauga atĩ nĩ kũrĩo nĩ mbembe nĩ iyagwo handa no kera Ngai ici nĩ ndahanda kũringana na ũrĩa maandĩko maraiga thĩinĩ wa Old Testament nĩ ndahandĩra angĩa ciaku na thĩni yaku ici cia mĩkĩra ikoragwo cia thĩni na ngĩa nginya ngano kĩhanda mĩihũragie nginya gũkũ mĩciĩ-inĩ nginya waru atĩ mũthenya ũcio no agucio gwenje kĩwaru kĩu kera Ngai ici nĩ cia andũ aku na ũkĩrora ici cia thĩni yaku na ngĩa ciaku na ciana cia ndigwa na cia ngoriai Ngai baba ndũkae kũringana na tũtũ twakwa twĩ gatagatĩ-inĩ o ũguo tu. Koguo Ngai tũgĩtũteithie magĩtua wangarĩa njĩra it's kinds of lifestyle a kids lifestyle ũguo horo ũcio wa kũiya nĩguo twakoragwo naguo. Haya atĩ rĩu makahuha ngano ũguo makarĩa arutwo Jesũ Kristo marĩ ahũtu maandĩko makaiga atĩ na Farisai mona ũguo makĩmwĩra atĩrĩ rĩu matiĩrire arutwo ake merire Jesũ Kristo tondu afarisai ndakwĩrire afarisai me roho wa ũhinga nikĩo Jesũ amerie inyuĩ afarisai na andĩki marũa o inyuĩ mũthambagia gĩkombe na nja ĩndĩ na thĩinĩ gĩkorwo kĩna gĩko. Jesũ nĩ ekũranĩte andũ marĩ na ũhinga tondũ igo nĩo maroka kwa afarisai atĩ mona arutwo Jesũ na nĩ kwarĩ mũthenya wa thabatũ atĩ mararuga ngano makarĩa na nĩ mahũtire na tukĩruta ũhoro wa arutwo Jesũ Kristo kũrĩa ngira cia ngano ici magĩciria tũkeruta atĩ kũrũmĩrĩra Jesũ Kristo ti kuga atĩ tũthiaga tũrĩage tũgathiĩ tũgĩthebeaga atĩ wahũta hanini tu ũkahana andũ aya a itũũra rĩrĩ twahotwo na Bethisaida Kaperinaumu na kũndũ twarorie matũũra macio maretagwo atĩ mararĩ matũũra matatũ aya mathiaga Korazini mathiaga magĩtetaga mathiaga magĩtetaga ti kuga atĩ tondũ wahũta hanini atĩ rĩu niĩ na ndiũĩ ngũka kwa Ngai hũtage arutwo nĩ a Jesũ na matwaranaga nake hapa kwa hapa na Jesũ kĩroho-inĩ nĩ amenyaga aya arutwo akwa nĩ mahũtire na nĩkĩo ndakũria Jesũ arutanaga na kana Ngai arutanaga ũtatũ mũtheru ũrutanaga na mũndũ kana kĩndũ. Koguo nĩgetha Jesũ ahote kũruta Farisai no nginya arutwo ake mangĩahũtire na nĩgetha mambĩrĩrie kũhuha ngano icio makĩrĩaga na afarisai mona ũguo makĩmwĩra atĩrĩ arutwo aku nĩ megwĩka ũrĩa ũtagĩrĩire gwĩkagwo mũthenya wa thabatũ no igua atĩ rĩu o marorota arutwo aku nĩ andũ arĩa makoragwo mekĩrĩire mawatho ma dini makanitha mao no matiathĩkagĩra Ngai. Andũ aya mathĩkagĩra makanitha mao we umuthi ni wa fellowship we umuthi twahota gũkorwo baba nĩ arĩkirie we umuthi ni gwa kũrĩa mweza Bwana. Andũ acio mekagĩrĩra mawatho ma makanitha mao mathĩkagĩra mawatho ma makanitha mao no ti Ngai na ti Ngai na nĩkĩo igua mũndũ akiuga niĩ rĩrĩa ndĩronire agĩka ũguo ngiuga atĩ ona niĩ ngĩrĩ ndingĩka ũguo no ũkariganĩrwo
mwana ũyũ ũngĩ Ngai ũroiga atĩa, Ngai ũraria atĩa. Koguo hau tukeruta kuhuta ona tũrĩ ahonoku na tũrĩ andũ athingu na atheru nĩ kwao, tondũ twahota kuhũna mũno. Ithe tiguo mũini mũinire atĩ ndahũna ndikomaga. Koguo Farisai mayũka makĩra Jesu, aya arutwo aku nĩkĩ gĩtũmaga mararĩa na nĩ gwa Thabatũ nĩkĩ kĩratũma marĩe? Jesu no tondũ maroraga Thabatũ ti mwene Thabatũ, na nĩkĩo ona gũkoragwo na thĩna gatagatĩ-inĩ ka ona mũthĩ ũyũ ũhoro ũcio ndũrĩ wathira. Afarisai na andĩki marũa arĩa mathiaga mũthenya wa Sunday marĩ okuo makĩorota andũ arĩa mathiaga Saturday, andũ aya meka nao. Afarisai na andĩki marũa hinga icio cikoragwo ci thĩinĩ wa Thabatũ cikorota andũ arĩa me Sunday. Koguo andũ matũra morotanaga ũũ atĩ aya mathiaga Sunday nĩkĩ, na aya mathiaga Saturday nĩkĩ, aya mambagia meharĩria mao ma Friday nĩkĩ, maga kwĩharĩrĩria nĩkĩ, mathiaga kũhũra nguo. Ũguo nĩguo gũkorwo nginya ũmũthĩ ũyũ. No gũtirĩ wĩkagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai andũ a Thabatũ mekĩrĩre kĩrĩra kĩa Ngai. Mwene Thabatũ aroiga atĩ, apart from tigana na Thabatũ, mwene Thabatũ aroiga atĩ. Na andũ a Sunday moige atĩrĩrĩ, apart from ũhoro wĩgiĩ Sunday rĩ, mwene mũthenya ũyũ rĩ nĩ ũrĩ araiga atĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩkagĩrĩra. Na nĩkĩo ndoigire tũkũrwo kumaga we wathire Thabatũ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire warĩrio gĩthiĩ Saturday, tigana na andũ a Sunday. Na ndwetirwo gũtirĩ handũ John 10:10 eroiga atĩ thũ yaku nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga Sunday. Nawe mũndũ wa Sunday tondũ nĩwe warĩrio nĩ Ngai ũthiaga mũthenya wa Sunday, tigana na mũndũ wa Saturday na kuga atĩ nĩ andũ acio mathiaga Saturday njiguo manginyĩte. We wetirwo Sunday wĩika, na gũtirĩ handũ John 10:10 eroiga atĩ ũrwage na mũndũ wa Thabatũ. Koguo arĩa marĩ Thabatũ kĩrĩa gĩa gũtwarire kuo kĩndĩria, na ndũgathi gwetha andũ a Sunday, na ndũgathi kũhũrana na andũ a Sunday, thũ itũ nĩ shaitani. Thiĩ mathiĩ muoyo wa tene na tene. Nawe wĩ gwa Sunday tigana na andũ a Saturday. We wĩ gwa Sunday thiĩ mathiĩ ũthingu na ũtheru ũkaheo muoyo wa tene na tene. Koguo andũ matige, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno, na andũ aingĩ makaga kũrĩra haha gatagatĩ. Oguo haha tarĩu wahota no ũkuona hangĩrwo atĩ tatũtarĩrie ũhoro wa Thabatũ. We wathire kuo kĩheo kĩrĩra gĩa Thabatũ, ikara Thabatũ-inĩ no tie gũtũgia na Thabatũ. We ũthiaga Sunday, ikara Sunday no tie gũtũgia na Sunday. Ũndũ mwega gũtirĩ andũ a Sunday gũtirĩ ibuku rĩa andũ arĩa a Sunday, na gũtirĩ ibuku rĩa muoyo rĩa andũ arĩa a Thabatũ. Ũguo nĩguo andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Kĩibuku rĩrĩa rĩho ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ rĩa andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru, marĩtwa metano o ũguo tu. Na gũtirĩ mwaki wa andũ a Thabatũ na gũtirĩ mwaki wa andũ a Sunday, nĩ mwaki wa andũ arĩa ehia na aganu makaharũrũkio kuo. Koguo andũ nĩ matigio ũhoro wa vikwazo, nĩ ta andũ arĩ nawe wohaga matũ, tiga kũhũra andũ atumia arĩa maramaga, ikara ũguo. Na ũrĩa wetirwo mwĩto-inĩ waku wa kuoha matũ, kana wĩkĩra gĩtambaya kĩa white, kana wĩkĩra gĩtambaya kĩa blue, ikara ũrĩa wĩtĩtwo. Inyuĩ mwĩkĩraga nguo ndaya cia mĩkũnjo ikinyĩte harĩa, tigana andũ arĩa matekĩraga, andũ arĩa mekĩra cia mĩkati. Atĩ wamona ũkauga atĩ ici no menya nĩ ngoma ciĩhumbaga ũũ. Ikara ũguo wĩtĩkio-inĩ waku, na ũmenye gũtirĩ handũ andũ a nguo ndaya magetwo. Atĩ ũkai, inyuĩ andũ arĩa mohaga matũ ũkai, nĩrĩo nĩ ibuku rĩanyu. Kana inyuĩ ũririkane nguo ici cierirwo nĩ Harũni, nĩ Musa erirwo nĩ Jehova Ngai no mathaga makũgemia Harũni, na gwĩkĩra nguo ndaya no koha matũ nginya haha, na ngĩaria cia kuoha matũ. Ona mamitũ mũnjiari nyina nderia ya mũmbi ohaga matũ, akinyaga nginya hau ohaga matũ. Koguo wewe matũ-inĩ wohaga matũ, ikara na wĩtĩkio waku na ndũkorote mũndũ ũrĩa ũngĩ. We nĩwe wonire gĩtũmi kĩa Ngai ũgĩathĩkĩra harĩa harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wĩrwo na rĩu ohaga mathaga maya maku, nayo tiyo kuonania atĩ nĩ ũthingu. Maya nĩ mathaga tu. No ririkane Nabihu na Ithamaru nĩmekĩrĩte mathaga macio, no ũndũ ũcio ndwagĩrĩire Ngai amorage tondũ wa mehia nĩ mawaganu. Koguo ona ũngĩkĩra mathaga macio makuoha matũ, ũcoke wĩkĩre nguo ndaya ĩna mĩkũnjo, wagana mũico no mwaki-inĩ wa tene na tene. Ona ũngĩkĩra nguo ya baji ya kanitha, wĩkĩrĩtwo nguo baji ya no heo gĩtambaya gĩa kanitha na mĩgathĩ ya kanitha na ngakĩ gĩa kanitha, okorwo nĩ kũrĩ mbete cia kanitha, na wagane marigĩrĩrio no mwaki-inĩ.
koguo kiria kiri haha nĩ twĩhumbe mathaga marĩa tũrehumba makũgocithia gatũrũme na twĩhumba mathaga macio tũtikae kũriganĩrwo nĩ muoroto witũ nĩ muoyo wa tene na tene koguo gũtarĩ ũthingu no theru no ũhoro wa ma wage thĩinĩ witũ gũtirĩ ũkona Ngai o ũguo tu koguo andũ matige kuorotana na andũ matige gũtinda na maũndũ marĩa mangĩ andũ nĩ matigio hinga ta farisai na andĩki marũa andũ nĩ mamathie Ngai andũ nĩ methekerera kĩa Ngai kĩama etha Ngai mathia Ngai na oho tũkaririkanaga atĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maranagĩria ũhoro wa Ngai matiarĩ thabatũ gũtiarĩ mũthenya wa thabatũ na gũtiarĩ mũthenya wa Sunday nĩ igũrũ rĩgĩathana rĩkiuga marĩtwa mao nĩ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene o ũguo tu koguo muoroto witũ haha nĩ kũrekia mehia na waganu na kũhũrana na thũ itũ shaitani ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa thĩinĩ wa Mathayo 10:10 ĩyo nĩ Mathayo 10:10 ĩyo nĩ yarĩtie ũhoro wa nĩgetha o ũguo tu koguo Ngai witũ tũteithie na tũririkane na tareke confirm ndigakorwo ndari ũndũ ũrĩa ona mutige kuĩre ti Mathayo nĩ John ucia nĩ John 10:10 ti Mathayo 10 nĩ John 10:10 nĩ John 10:10 thoito hau thĩinĩ wa John 10:10 hau mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye athĩnje na onuhe niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe muoyo koguo thoito nĩyo mũtikae kũtebebio mwage gũkũrana thoito maandĩko makaiga tũthiĩ na mbere na afarisai aya monaga o ũguo tu ona matirona mwene thabatũ marona thabatũ yenyewe nake akĩmoria atĩrĩ kaĩ mũtathomete ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa ahũtie ona andũ arĩa marĩ nake na hatũgatonya kĩrĩra-inĩ kĩa Daudi Jesu Kristo akĩmacokia ũhoro wa kĩrĩra kĩa Daudi tũgacoka thĩinĩ wa Old Testament Jesu Kristo nĩ amĩquote rĩu we ũkaga kuga atĩ marĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ Jesu ũhoro wake nĩ wathirire Jesu no agwetaga ũhoro wakĩo rĩrĩa moririe kĩũria Jesu Kristo akĩmariba thĩinĩ wa Old Testament mahinda-inĩ ma Daudi mũthenya ũmwe nĩ ahũtĩte mũno arĩ mũthamaki by then akĩigua hũtĩte mũno rĩrĩa Daudi ahũtire rĩ akĩmenya ndekua nĩ ng'aragu agĩtenyera thĩinĩ wa kĩgongona na nĩgetha ũrĩe irio iria ciakoragwo cigĩtwo kĩgongona-inĩ watho warĩ wambe okorwo wĩ mũthuri na mũtumia na mũhikanĩtie wambe okorwo wĩimĩte ũhoro wa maũndũ ma ndũire na wambe wĩehereire maũndũ macio mothe wĩhingĩte maũndũ maingĩ nĩgetha ũkĩũrĩa irio cia kĩgongona Daudi akinya harĩ athĩnjĩri Ngai akĩũrio Daudi nĩ wĩkĩte ona nona nĩ wĩhingĩte ona nona no maandĩko moigaga no hĩndĩ ĩyo Daudi tigwĩkĩte akĩheo irio akĩrĩa na akĩhũna Daudi agĩthiĩra arĩkia kũrĩa na kũnyua tondũ nĩ matĩĩte irio cia kĩgongona mũno koguo Jesu agĩkuota maandĩko macio ma Daudi ũrĩa athire kũrĩa irio cia kĩgongona rĩrĩa aiguire ahũtĩte wow wari ũndũ mwega atĩa Jesu akĩgwetwo hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ macio na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe mũrita wa Daudi akĩgweta Daudi Jesu agwetire kĩhumo gĩake koguo ti ũru gũkĩgwetaga kĩhumo kĩanyu maandĩko makiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa atonyire nyũmba ya Ngai na akĩrĩa mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai ĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa we mwene kana andũ arĩa marĩ nake tiga o athĩnjĩri Ngai oiki no igua ndabatiĩ kũrĩa nginya andũ acio marĩ na atĩ Daudi niwe waragio on behalf of kĩrĩndĩ kĩrĩa marĩ nakĩo Daudi andũ aya aku nĩmekĩte ona nona Daudi akĩrĩa na kĩrĩndĩ gĩake makĩrĩa marĩkia magĩthiĩra koguo verse 5 ona ningĩ kaĩ mũtathomete watho-inĩ atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ hekarũ-inĩ mĩthenya ya thabatũ nĩ mathahagia thabatũ na matituo ehia atĩ kaĩ mũtathomete watho-inĩ atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ hekarũ-inĩ mĩthenya ya thabatũ nĩ mathahagia thabatũ na matituo ehia mũthenya ũcio wa thabatũ no ngũmwĩra atĩrĩ
haha nĩ harĩ na mũnene kũrĩ hekaru nwanyita Jesu nĩ amera hinga ici inyuĩ mwatũũra na Sunday inyuĩ mwatũũra na Saturday atĩ thabatũ nĩyo Saturday na andũ acio makauga ai na ithuĩ nĩ ithuĩ hinga ici Jesu akĩmarora afarisai akĩmera inyuĩ akĩmera haha nĩ harĩ na mũnene gũkĩra hekaru nĩguo ndako amerire nĩ harĩ na mũnene gũkĩra hekaru gũkĩra ũguo mwĩkĩte kĩrĩa mũtuĩte atĩ ici nĩcio akĩmera niĩ ndĩ mũnene gũkĩra hekaru icio cianyu Ngai witũ atũteithie na atũririkane na kĩrĩa gĩatũmire arifae kana kĩrĩa ona ti kũrifa kĩrĩa gĩatũmire arie ũhoro wa hekaru tondũ nĩ akũranire nĩ mĩhianano ĩwike ĩrambarario to hekaru-inĩ nĩ mĩhianano yambararagio nĩkĩo ũraiguire Jesu amerie kaĩ mũtoĩ nĩ kũrĩ na mũnene gũkĩra hekaru tondũ hekaru kĩrĩa kĩratũma nĩ mĩhianano yambararagio rĩ tondũ andũ mambararagia mũthenya ĩgatonya hekaru ĩgatonya mĩhianano ũgakora andũ mambararia Sunday andũ a Sunday makĩrĩire Sunday no ti mwene Sunday andũ a Saturday mekĩrĩire Saturday no ti mwene Saturday koguo Jesu igatĩrĩ kaĩ mũtoĩ nĩ kũrĩ na mũnene gũkĩra hekaru akĩrora akĩona andũ aya tondũ hekaru-inĩ icio magarũrĩte makambia kũrongoria mĩhianano ĩwika na nĩkĩo ona nginya thaa ingĩ igongona igarũrũkaga gũtuĩka ona hekaru na thinagogi tondũ wa kwambararia we pastor witũ igĩte atĩa we bishop witũ oigire atĩa we reverend witũ oigire atĩa we ndathi njigo nĩ kanitha kĩama gĩa thuri hau mbere ngũmacokeria atĩa kareke ndĩthiĩre ona andũ aingĩ marutaga maruta makanitha-inĩ nĩgetha makenie hekaru na thinagogi no ti mweneyo na nĩho hau cingagĩrĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano andũ makaga kwambararia gatũrũme Ngai mwene hinya wothe na nĩkĩo Jesu amera atĩ kaĩ mũtoĩ nĩ harĩ na mũnene kũrĩ hekaru nao makĩmwĩra atĩ no rĩrĩ mũngĩmenyete gĩtũmi gĩa ciugo ici ũrĩa nyendaga nĩ tha tiga magongona matingĩtuĩra andũ ehia matehĩtie mũtingĩtuire andũ ehia matehĩtie atĩ korwo mwakũrana nĩ tha nyendaga thatu ti magongona nĩgetha ndũkae kuonaga ta we wĩ wa Sunday wĩ wa bata na inyuĩ andũ a Saturday mũtikonaga ta inyuĩ andũ a Saturday mũrĩ a bata atĩ aca mũngĩmenya ithe nĩ gũtũthiaga magongona kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ hekaru-inĩ ũgathiĩ Sunday ithe tũtithiaga kũruta magongona ti magongona mũno Ngai akenagĩra aca na nĩkĩo Jesu amera tiga nĩ tha ũrĩa nyenda nĩ tha ũrĩa nyenda niĩ nĩ tha ũrĩa Jesu erekerie tha harĩ we nĩ tha ũrĩa erekeria wendo harĩ we nĩ tha no ti tondũ wa magongona tondũ angĩthuthuria magongona karo akona ona andũ a Saturday ona tũtikinyĩirie andũ ona kũmũthathaiyo ũrĩa arenda ona andũ a Sunday koguo rũci-inĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa Jesu enda nĩ tha enda mũndũ wa Sunday nĩ tha enda mũndũ wa Saturday nĩ tha koguo tũtige bara cia kũrũa ithuĩ enyewe kwa wenyewe maandĩko makaiga atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ nĩ mwathani na wagwathaga mũthenya wa thabatũ mũrũ wa mũndũ na nĩkĩo oiga harĩa atĩrĩrĩ mũtingĩtuire andũ aya ehia matehĩtie we wa Sunday ndũngĩtuite mũndũ wa thabatũ nĩ mwĩhia na ndehĩtie we mũndũ wa Sunday ndũngĩtuite mũndũ wa thabatũ nĩ mwĩhia na ndehĩtie tukamuorota we wokeraga nguo cia mĩkũnjo no koha matũ ndũngĩtuite ũrĩa ũramaga na ũrĩa wĩkĩra nguo cia mĩkato nĩ mwĩhia tehĩtie oiga ũrĩa enda nĩ tha koguo ihinda rĩa andũ gũtuanĩra nĩ ũgwati o ũguo tu koguo mũrũ wa mũndũ nĩ mwathani wagwathaga mũthenya wa thabatũ niwe wathaga thabatũ na niwe wathaga Sunday niwe wathaga Monday niwe wathaga Tuesday niwe wathaga Wednesday
Thursday na Friday ciothe ci wathani-inĩ wake, na ngĩatha auge Saturday nĩ ihũrwo nĩ nduma, athe oige Sunday nĩ ihũrwo nĩ nduma, ciothe cingĩihũrwo nĩ nduma. Koguo gatagatĩ-inĩ ga gũthathaia tũtikae kũriganĩrwo gwĩkĩrĩra mĩthenya, tũriganwo nĩ mwene mũthenya, tũtikae gũkorwo atĩ tũgwĩkĩrĩra mathaga, tũriganĩrwo nĩ mwene mathaga macio. Ũmenye we nĩ aroka, nĩ tũkagarũrĩrwo tũkaheo mĩĩrĩ ĩngĩ na nguo ingĩ nĩ tũkahumbwo. Tigana na maya nĩ mbũrĩ kabisa, maya nĩ magũkũ thĩ, nĩ harĩa tũtangĩthiĩ tũkĩonanagia njaga citũ. Na nĩkĩo ũrona kĩhumo harĩa ombĩte mũndũ ũguo, na mũndũ ndamenyaga kana e njaga kana ndarĩ njaga. Koguo wega haha nĩ gwĩkĩrĩra Ngai na gwĩkĩrĩra kiugo gĩake na kũmwenda tu na kũmwathĩkĩra o ũguo tu. Nyende ũrĩa ndariĩ, ngwende ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ hatarĩ wendo tũtikona Ngai. Nyenda no mathiĩ Ngai ũrĩa kũrĩ na niĩ mathiĩ Ngai ũrĩa kũrĩ, o ũguo tu arĩ na ariũ a ithe witũ. Koguo kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrĩendanaga, nĩ tũrĩtiranagĩrĩra na nĩ tũrĩiguanagĩra tha. Wanyona nĩ ũrĩonaga Ngai, ndakuona nĩ ndĩonaga Ngai, o ũguo tu. No ngĩkĩona ndĩna ithaga rĩtaikarĩte wega ũrĩa rĩbatiĩ, nĩ wega kũnũnga, nũngaga ũgakĩnja atĩ na ithaga rĩu rĩaku haha nĩ rĩikũrũkĩte mũno, o ũguo tu. Tondũ nĩ mathaga, maya nĩ mathaga ma gũtũgemia, na nĩkĩo igua gũtirĩ mũndũ wĩragwo atĩ tiga mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ no mamathiĩ magakwĩra skin texture yaku nĩ njega kana ũguo, no tu. No ithuĩ angĩ ona tũtimenyaga, twĩranaga wow na nĩ wĩkĩrĩte wega wĩ mũthaka, ona tũtimenyaga skin ici kana nĩ ona tũtikũranaga. Maandĩko makaiga agĩkiuma hau agĩthiĩ agĩtonya thinagogi yao. No igua nĩ twagweterwo harĩa hekaru na nĩ twagweterwo thinagogi, agĩtonya thinagogi yao ti yake, na thinagogi ya Afarisai, ya Farisai aya wĩra wa warĩ ũhinga, ti Ngai wambararagio kuo. Atĩ na atĩrĩ hagĩkorwo harĩ mũndũ wonjete guoko, na nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitanga naguo, andũ makĩmũria atĩ wathani wĩtĩkĩrĩtie kũhonania mĩthenya ya Thabatũ? Nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagĩrwo ũhoro wa thinagogi na hekaru? Ciothe cierĩ cia Ngai no ikĩgarũrũka, na ikoragwo ciamũrĩirwo Ngai, ikĩgarũrũkĩra kũrĩa foundation-inĩ yacio ciambĩtwo wega, hekaru na thinagogi, synagogue na a temple, mũthingi wacio warĩtwo wega. Lakini haha igũrũ ikĩgarũrũka, ikĩambia gwĩkĩrĩra maũndũ, gwathĩkĩra maũndũ. Ũcio nĩguo wĩra wa hekaru na akĩndũ gĩgwĩtwo thinagogi, ikĩambia gwĩkĩrĩra maũndũ. Koguo Jesũ agĩtonya thinagogi ya Afarisai nĩgetha amenye nĩkĩĩ kĩrĩ kuo, akĩenda kũhithũria kĩrĩa kĩarĩ kuo, tondũ thinagogi nĩ ĩtanagio na Ngai ithe, Ngai mũriũ, no matĩtĩkagĩra ũhoro wa Ngai roho mũtheru na Ngai mũriũ. Ũkoraga yandĩkĩtwo ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩa Ngai tu oro ũguo tu, ũkoraga tu oro ũguo. Nĩ ũgũkora House of God, tikuo ndĩuga atĩ makanitha marĩa metagwo ũguo nĩguo Church of God. Nĩ ũgũkora wĩigue Altar of God, o ũguo tu nĩ ũkũigua rĩtanagio na rĩtwa Ngai. No matingĩndĩa gũthaka na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai na roho mũtheru kana thakame ya gatũrũme. Matingĩ, tondũ nĩ moĩ, nĩ mamenyaga gũkũ nĩ hekaru, neno nĩ thinagogi, na gũkũ Jesũ atonya thĩinĩ wa thinagogi nĩgetha hithũrie kĩrĩa kĩarĩ kuo. Atĩ makĩmũria, magĩkorwo he mũndũ wonjete guoko, rĩu makĩetha ũndũ wa gũthitanga, tondũ nĩkĩo ndakwĩra thinagogi na hekaru itirĩ ũndũ ũngĩ, itũraga na accusation, matũraga tu na kĩnguga rĩu ngũtarĩria atĩ matũraga morotanaga, matirĩ ũndũ ũngĩ. Ona marogama kũhunjia, ta rĩu ndarũgama handũ twĩrute kiugo, wĩra wakwa ngũrũgama njuge atĩrĩ na rĩu rĩ, ona tondũ muonaga andũ acio worldwide rĩ matariĩ na mahana, tondũ muonaga andũ acio rĩ Theophilus, gũtirĩ ũndũ ũngĩ marutanaga.
muoroto wao methaga mihari ikuhura makanitha na agenda nĩ ĩmwe. Kuri ndo mwe muthamaki witũ igire Uhuru Muigai wa Kenyatta kiuga tiri badala ya kunitilia fitina na chuki nyingi, atoa sela zako na mimi nitoe sela zangu. Uza sela zako na mimi zangu, zikikubalika zako nenda mbele, zangu zikikubalika nami nienda mbele, zikikatalika ugaikaro. Na sijui kwa Kiswahili kama kuna kutaka katalika ama hiyo ni Kiswahili ya Recho. Haya, ogwo notagwo edia kiugo kia Ngai. Hudia kiugo kia Ngai. Amirire kiugo kia Ngai tigana no horo wigie kwa tindo kiaria maundu maiki. Agitondo ni wega gukura na mwito urejete tari urutani wako urejetetwo naguo. Tiguo bishop betetwo naguo. Urutani wa bishop tiguo wa Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church Nakuru. Asha. Urutani wa Pastor Dan Karanja wa Theophilus tiguo urutani wa Pastor Caroline Njeri wa Theophilus Mutalia. Asha. Ona wathi goko jetha-ini Theophilus Church ukorete Pastor Catherine wa Gĩtukũ akirutana tiguo na turi omutwe branch nimwe. Kwa ndigi ukaha kwa buye kugate Asha na ndenda riu Pastor Samuel waite wako uri ogwo ri Asha tiguo guthiaga. Koguo ri andu aya magikorwo methagira Jesu ndwa kumuthitanga. Koguo ni utonyagio thiini wa hekaru na thinagogi tondu wira wakoragwo watonyithia hekaru na thinagogi no menye cyo ikorwo ikigweta Ngai. Hekaru na thinagogi wira wakoragwo atiriri na niyo gwakuo matonyaga hekaru na thinagogi niguo wira wao ate uyu riri erega kuruta gicunje gia 10 ri. Koguo ucio tutirathie mathiko ma kugwa ke gukwitwo nake pastor kaiga ni ndiguthi kunyitithania kanitha ucio uhiki ucio tondu ndari undu andeithagia naguo ndari kuruta rutaga macio nimo thinagogi na hekaru cigwetaga Ngai na ihunjagia kiugo kia Ngai no ikoragwo cikirire maundu na nikio raigwa ndoya walianza kwa roho wakamalizia kwa mwili na ndiposa neno lasema ya kwamba ni vyema uhiuheka na uhore kuchagua tu chaguo ni moja. Koguo hekaru thinagogi na hekaru watonya wira no uguo tu wabiruruka na okorwo na matha metakote na metate maya mathaga mao ukambiriria na ndohete matu riu arauka kuga ati ni muhonoku na ni mũtumia na atumia ni meritwo matikana hunjie matiri ndungi hekaru na thinagogi mithaga undu wa guguthitanga ugathi ukaroma kauga Mwathani agoco inde muini ni nyinagira Ngai na niguo ngodaga tuine rwimbo rumwe rwako ruria nyinite ugakeina makoima hau makambire kuhunjia nawe wikirite atia uroi uthiite atia matiri undu ungi no riu mendaga guthitanga mwene hekaru ariwe mwene thinagogi uyu ukirite ici ciothe cieri magiuka kumuthitanga ati mundu uyu ena wonje wa guoko makamurite ni witikirite kuhonania muthenya wa thabato na riu tarora teka comparison thabato na mwene thabato no munene. Ngai atuteithie muno makiria Ngai atuteithie muno makiria. Koguo daimono ino ya discrimination ya makanitha rotoma daimono ino ya discrimination ya riri ya muthutukanio uyu wa riri mathaga ndehumbite ta ithue mukuri no koigaga atiriri uyu ndari na kiremba na ndai na nguo ya white niwe waririo na nguo ciaku cia white ni tini ndari gutuhutwe humbe nawe mundu rutoma noa mutumia mano niwe weririo mwenyewe ndukanyuage njohi to Ngai nionire ni wanyua njohi kwani na atumia ingi magiagiririo. Koguo tiga gutindo kiria kanitha we ni nyu mwaririo kanitha wa Ngai hari na gitumi kiria gitumire wiragwo ohagai matomathaga manyu mwikirage nguo cikinyitio ku thunguri-ini nio maririo ti andu a Theophilus. Andu a Theophilus nio maririo horo wa Uthingu na Utheru tiwe. Koguo Ngai atuteithie ruci-ini rwa umuthi uria waririo we uhoyagwo humbirite matuguo tiga kuonaga andu aria mahoyaga ta matahumbirite matu kaugaga aya ti Ngai mutura muoyo. Ini hinda ria kuiga urutani kana ni hinda ria kwehererwo ni hu unafiki wa afarisai na andiki marua aria me makanitha-ini maturaga oro uguo tu okorwo mutungatiri arugama nikirite kola ndangiheo gitio tondu ti wa kanitha kao
nĩ ihinda rĩrĩa tũigua tũkweheria maũndũ macio mothe, rĩrĩa tũkũnyitana tũrĩ kĩndũ kĩmwe, tũtonye thĩinĩ wa kĩndũ kĩmwe gĩgwĩtwo thabina ĩrĩa Nuhu athondekire agĩaka ũguo na mbaũ nginya ĩkĩrĩkakĩrwo nĩ Ngai. Rĩrĩa tũgũkinya handũ ta kanitha atĩ niĩ ndĩ Theophilus no nyite Catholic guoko na tũingĩre na itekũira ngoro nĩ mĩgathĩ yake, tondũ nĩwe waririo na mĩgathĩ yake, niĩ ndiarĩ ho. Koguo nĩ ihinda rĩega ona we wĩ Theophilus ũthire Theophilus tiga kuorota Catholic. Nĩ moĩ kĩrĩa gĩtũmaga mahoe Maria, nĩo moĩ metanagio na Maria nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia ũrutani wa Farisai, tume thĩinĩ wa thinagogi, tume thĩinĩ wa hekaru, tũtonye thĩinĩ wa kigongona gĩa Uthingu na Utheru, muoroto ũrĩa ũmwe tu, tukahe muoyo wa tene na tene. To muoyo wa tene na tene ndũrĩ Theophilus, muoyo wa tene na tene ndũrĩ thĩinĩ wa Catholic, muoyo wa tene na tene ndũrĩ thĩinĩ wa PCA, muoyo wa tene na tene. Koguo andũ matige kuorotana wĩ PCA woka na ũngirũndi waku tiga kũrora arĩa angĩ, nĩ inyuĩ mwaririo na nguo cianyu cia blue, tũtiarĩ ho. Koguo tĩo ũcio wĩkĩrĩte cia white, wa white tĩo ũrĩa wĩkĩrĩte cia mahũa, wa mahũa tĩo ũrĩa ũrĩa wothe gũthiaga. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kanitha mekĩrĩte rastas, na andũ ingĩ makamorota mũno amehwaga rastas, nĩ andũ oru, nĩ abangi, nĩ akĩ makorotagwo hingo ciothe. No ndũĩ kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo, nĩ ihinda rĩega. Na nĩkĩo Jesũ atonyire thĩinĩ wa thinagogi yao ya Afarisai nĩgetha ahithũrie o ta ũrĩa Mathayo oiga thĩinĩ wa Mathayo 15 atĩ gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakaguũrio ũtekũrehwo ũtheri-inĩ. Nĩguo maandĩko maraiga thĩinĩ wa Matthew 15 verse 13, Matthew 15 verse 13 nĩyo ndĩarĩkĩrĩrie nayo. Nowe akĩmacokeria akĩmera o kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ nĩ gĩkamunywo. Nayo 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ 18 cigana, nĩ 18 cigana, mũtindirikanie nĩ 18 cigana. Nĩ ngũmĩona thaa ici nĩ 18:15 mũrwa ndiranyita nĩ 18 cigana, mũndekere nĩ 15 cigana ta ndirikaniai. Ndari twĩrĩga gũtarĩrio wega, no nĩ tũkamĩrora mũthenya wa rũciũ, no mwamĩona mbere yakwa nĩ mũkũnjĩra nĩgetha tũrore atĩ kĩndũ gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ awa nĩ gũkĩmunya. Koguo nĩ ihinda rĩega ta kanitha wa Ngai, nĩ mũthenya mwega ta kanitha wa Ngai, tũgĩtua matua tũtietirwo tũrotanage. Gũtirĩ mũndũ kinyĩte igũrũ akerwo nĩ Ngai thiĩ njorotere andũ arĩa. Nĩkĩetagwo angali Mwenyezi Mungu, angali ameketi kwenye kiti chake cha enzi, yeye ndiye jaji mkuu, yeye ndiye jaji mkuu, na nĩwe ũgatua cira. Ere andũ othe haha raini ĩgakorwo ĩmwe tu, iru riothe rĩkiunwo na rũrĩmĩ ruothe rumbũre na kanua gothe na maitho mothe nĩ makona na nĩ makamenya ũrĩa nĩ Ngai ithe, ũrĩa nĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na gũtirĩ ritho rĩtakona gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha amuoyo-inĩ tũtwarwo muoyo-inĩ, amwaki-inĩ maikio mwaki-inĩ. Koguo nĩ ihinda rĩega. Ngai ũtũiguĩre tha, Ngai ũtũririkane, Ngai ũtuonekanĩre. Thengiũ Jesũ Kristo nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe ũhoro ũyũ na gũtũguũrĩria ũhoro ũyũ ũrogocwo na wambarario, nĩ tondũ ũndũ ũngĩmenyekana nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, o ũrĩa twambĩrĩirie tugire ũtũririkane no twĩke wega. Nĩ ndakũnengera maũndũ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai ũthamake. Thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa warĩ mũhuro wa riũa nĩwe wetĩkĩrie gũtonya thĩinĩ wa thinagogi ya Farisai na andĩke aya marũa nĩgetha ũguũrie na ũhithũrie kĩgongona kĩrĩa kĩahithĩte thĩinĩ wa Farisai. Makũrĩaga na mĩromo tu, ĩndĩ ngoro ciao ciarĩ haraya, makumbũraga tu na tũmĩromo na ciugo ciao, ciĩko ciao ciarĩ haraya. No ihinda rĩgĩkinya rĩa kũhithũria kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kũu, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, tonya thĩinĩ wa makanitha maya megwĩtwo thinagogi na hekaru, maya maretanio nawe, no muoroto wao nĩ kũraga, nĩ kũnina, nĩ kũharagania, nĩ kũhurunja aya matukanirie kĩgongona gĩaku. Hithũria mũtũra muoyo. Ũguo watonyire thĩinĩ wa thinagogi ya Farisai nĩgetha ũhithũrie thamaki kana kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kuo, na ũrĩa andũ acio matariĩ, ũguo noguo ndahoya bũrũri-inĩ wa Kenya
tũnyohithũrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona nja ya bũrũri wa Kenya ndakunĩka andũ aku na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo, na ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũmarĩithie, ũmagitĩre, ũmonekanĩre, no marathime nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Kwaya gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ kwenda kũnengera Ngai mũtũũrĩre waku, cokera thutha wa kuuga Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa, thambia na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya ndatigana na mehia mothe na mawaganu mothe, ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra, nĩ ndahonoka. Thengio nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, magitĩre, marĩithie, no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia. Ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthirĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Nĩ nderwo nĩ thĩinĩ wa 15:13 na nĩ ngatho mũno makĩria. Atanjokia mwena wa YouTube kush nigetha tuone 15 ndero ni 15k 13 no we akimacokeria kimero kindu kiria giothe gitahanditwo ni awa ni gikumunyo tareke tombatero gogo hanini. Iyo ni 15:13 aniguo andu majena no yo ndakorwo ndathoma na nĩ ngatho mũno makiregeia mũrathime na mwike maũndũ mega. Haya na Jane Kamande kwa nĩ ngatho mũno makirio nake no egũtũhete ona mini wa Njikũ nĩ egũtũhete. Jane Kamande kuga great revelation mwe wa tene na tene within your Revelation 1:3. Thank you Ngai witũ agwĩke wega. Ona Josephine Njogu nĩ ngatho mũno makiria. Kezia Ragwe kuga tũmathe ũthamaki, not the denomination. Thanks God for that confirmation. I was preaching that to some brethren. Amen. Na nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩkĩrĩra kiugo kia Ngai kũgĩra mĩoyo itonyo thamaki-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo tugagwo na ithuĩ tũtirĩ haha tũihũrie mĩoyo kana tũihũrie andũ thĩinĩ wa Theophilus. Muoroto witũ ũkoragwo ũrĩ ũrũmwe, ona tũtanambia tabarĩra nĩguo ikorwo ũrĩ ihoya ritũ. Ngai twakũgĩrĩra mĩoyo itonyo thamaki-inĩ waku, na ĩrĩa ũgũtwĩhokere tonye thĩinĩ wa Theophilus, rĩtwa rĩaku rĩrogoco na rĩambaragio, koguo nĩrĩo ihoya ritũ. Koguo Ngai witũ tũteithie. Twambate hani Rosemary Mbũgua nĩ ngatho mũno makĩria, Hana Wambui nĩ ngatho, Philip Wawerũ nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Shena Njoki nĩ ndakuona, asante ngagĩcokia ngatho mũno makĩria. Helen Mwaũra asante ngagĩcokia ngatho mũno makĩria. Kate Mwaũra nĩ ngatho mũno makĩria. Dorcas Gĩtaũ nĩ ngatho mũno makĩria. Haya ona mũndũ gwĩtwo Beatrice Ngoya kauga very true Reverend K, Ngai atũhe ũgĩ. Amen. Ngai witũ atũteithie na atũririkane tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ ihinda rĩu twakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ kuma thaa 9 nginya rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 7. Ithe witũ amuonekanĩre na mũrathime na mũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Rachel Wakuria kana Rev Rachel Wakuria, na nĩ honokete. Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Carol Mumo nĩ ngatho. Janet Njoroge nĩ ngatho na Anet Njoroge. Elimanal nĩ ngatho. Acio nĩ amwena wa fan page. Ngagĩcokia ngatho na Mũritũ Samuel nĩ ngatho mũno makĩria. Paris Kĩruki nĩ ngatho mũno makĩria. Ngagĩcokia ngatho nĩ ũkũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Ona Anthony Gĩcũkĩ kũrukangia aya mũndũ gwĩtwo atĩa icio nĩ iria ciragĩcokera. Elizabeth Njoki nĩ ngatho. Kĩnyua Peter nĩ ngatho mũno makĩria. Gĩtonga Mary asante. Catherine Kamau asante. Joyce asante. nĩ twacokia ngatho mũno makĩria. Ngai wa muya mũrathime na mwĩke. Monaciko wakuria nĩ ndakuona. Ngai wa muya kũrathime. Ruth Kimani, Joseph Francis Karanja nĩ ngatho mũno makĩria. Ona me MC Charles kuma mwena wa Dubai asante. Alice Goge nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai wa muya gwĩke wega. Ona mũndũ gwĩtwo Pastor Samuel Mwaũra akaiga horo ũcio wakĩria nĩ ngatho. Haya ona Alex Mũrĩithi
Niyo yake ni kwĩhumbĩra ehumbĩra ni kwenda imeenda ni ngatho mũno makĩria. Ngai witũ tũteithie na twĩke maũndũ mega na nĩ ndacokia ngatho. Ngai wa mũrathime tũcemanie mathaa ma hwa-inĩ kwambia thaa 1:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ na mahoya ma hwa-inĩ na Bishop John Githiri. Na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrũĩrĩra na kũmũhitha. Ũngĩenda gũtwarĩria namba citũ cia screen-inĩ na Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Narĩ korwo andũ no mamenya atĩ ndũrĩ Ngai wa kĩerithanio na mamenye nĩ ũrathimanaga ũkarathima arĩa makwĩhokete. Narĩ korwo andũ no mamenya atĩ ndũrĩ Ngai wa kĩerithanio na mamenye nĩ ũrathimanaga ũkarathima arĩa makwĩhokete. Tuge hallelujah, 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 nĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩendeirwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo